Muthi TV, wega umagana muciĩ. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ? Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi, tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 Way to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110, Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Mwathani nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho na twakwambararia tondũ wa ũnene waku. We wonaga ũriku wa ngoro na meciria ma mũndũ mũtũũra muoyo. Ũtarĩ wanoga nĩ gwĩtwo nĩ ithuĩ gatũrũme ka ũthingu. We o twĩciragia meciri mega Mwathani, ona rĩrĩa tũriganĩirwo nĩwe gatũrũme ka ũthingu. Ũgatuonia njĩra ciaku na mĩthiĩre yaku Mwathani na mĩkinyũkĩrie yaku gatũrũme ka ũnene. Nĩwe twĩhothana kũrĩ we hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ na mĩaraho ya ũmũthĩ kana ũtukũ wa ũmũthĩ o kũrĩa mũndũ arĩ gatũrũme ka ũthingu. Nawe mũthamaki wa riri twerekereria na kũrĩ we Jehova. Tũtikanahũthĩre ũũgĩ witũ Mwathani kana ũtaũku wa ciugo citũ Mwathani. Nowe Ngai warie gũtũhetũkĩra because we are piece of clay. And you are the potter, everlasting Father. Tũgĩthiĩ kwaranĩria kiugo gĩaku ũmũthĩ na nĩgetha ũhingũre andũ aku maitho. Ũndũ ũyũ nĩ ndagũcokeria ngatho nĩgetha ũthamake na ũgĩe na njĩra. Andũ aku mateithie no mahingũre matũ ma kĩroho. No mekĩre mbugũĩro mũtũũra muoyo Jehova. Na ithuĩ tũhihũrie na ũũgĩ na ũtaũku wa ciugo ciaku Mwathani. Nĩgetha twarĩrie andũ aku o ũrĩa wendete we gatũrũme ka ũthingu. Narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩambarare igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nawe ũkumio tondũ ũtũũraga wĩ Jehova. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagwĩtĩkia. Amen. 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 Well, thank you so much. Mwirori wa Barothi wa Thayo TV, harĩa hothe ũranjindorera ũrĩ, kana harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ, na rĩrĩa network ndĩrerwo ĩrarehe mathĩna sauti hakuna, network imeanza ile kitu, ndiramenya nĩkĩ gũtarĩ na nĩkĩ kũrĩ. Na gũtikarĩ network. Kwani tũkagĩthingithia gĩa ticando. Haya, anyway, karibu sana. Ũkĩhoka maũndũ mothe me sawa. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Thengio nĩwe wanyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 5 Wednesday, June 2024. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na ona mũno makĩria gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ haha kuma kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũratwamũkĩra ũrĩ. Asante sana. Thank you kũrĩ Fresh Brig, mũndũ ũgwĩtwo Caroline Waiyego, Eunice Gitawa, kina Patience Borwa, kina Regina David, kina Njage Silibe, acio the Amiri Wanshira na Tabitha Ndong'o, Siato Videography, Betty Mark, Tere Nyakanyaka, kina Mire Wanjiko, akina Blessed Lucy, akina Lea Shiko, akina Duta Mamake, Iano Silva, Gladys McCormick, akina Susan Chega, akina Liza Waweru, akina Grace Kalimoni, akina Alice Mugure, Shiro Maina. Asanteni sana nyuo ndamwona kwa kina Lucy Jimmy, Goshen family, karibuni sana. Joyce Kageshi, unajira what happened ama shida ni kwangu. Leo ngetia ujire tondu riu ni haha ndiemenya. Network is good for now. Shina mere washira. Refresh mudogo to Joyce Kageshi. Blessed K na refresh. Maundu nimeguka wega. Yes, make sure you refresh. Nigetha hau thutha hauma na gathina nigetha kakweherere. Niĩ ndikire na ũru na Ngai nĩ amenyereire thutha wa kiumia kĩgima twacemania haha horo rĩngĩ. Karibu sana Pastor Ngaruya. Asante sana. Yes. Hiyo horo wa matuko. Mwega mũno. Amen. Ndĩmwega biũ Jesũ nĩ Mwathani. Yes. Praise God. Geithia mwĩroreri. Wĩ mwega mwĩroreri wa Barothi TV harĩa hothe warũma. Na Ngai witũ akĩmũrathime na mwĩke maũndũ mega mũrĩ akĩrathimo maitho-inĩ maitũ na maitho-inĩ ma Ngai mũtũũre matukũ maingĩ. Na Barothi ngĩkĩmũhoya ngĩamũhera andũ aingĩ nĩ maranjĩra atĩ nĩ twatũrekirie ruga ĩtaramenyekana last time. Oh. Okay. Nĩthekete mũndũ thĩinĩ wa WhatsApp yakwa na angĩ makĩnjĩra atĩ matiaciragia nĩ tũiguaga gĩthũngũ. But to God be the glory. Never. God bless you so much. Na Ngai akĩmũrathime na mwĩke maũndũ mega. Na njĩre andũ angĩ twarĩ thĩinĩ wa show. Tondũ mareciragia nĩ mũtungatĩri arahunjia atĩ ũrahunjirie ũkĩreka gĩkĩari gĩthũngũ nginya gũkĩrĩka. Kwaja mũndũ maranjĩria atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndanyita kĩndũ no gũthama agĩthamire akiuga eterere hĩndĩ yake. Na Ngai witũ akĩtũrathime na atwĩke maũndũ mega. Nego. Amen.
Wow, kiumia gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega. Kiumia gĩakwa gĩkoretwo gĩkĩega. Yes. Nĩkĩo wona ndoka na jacket ũmũthĩ. Tũkoretwo ĩno nĩ wiki ya mahoya. Nĩguo. Ĩrĩa tũrambire mahoya mũthenya wa Sunday tũkarĩkĩrĩrio Sunday makũhinga. Tondũ rĩmwe nĩ wega kũmathia Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe na wageni aitũ arĩa maumĩte US maragĩcoka na tũkĩrĩ ona angĩ gũkũ. Nĩguo. Andũ angĩ mainũka kĩmera gĩkĩ thĩna moka mweri wa heho na no ngĩũkĩũĩ no magũthiĩ na mbere kwĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Mwathani. Koguo ĩkoretwo wiki ya kĩrathimo. Nĩguo. Na njokerie andũ othe ngatho kitengo kĩa DCI arĩa twagĩtinda nao ũmũthĩ na kitengo ya Kenya Defence. Ngai akĩmarathime mũno. All right. Amen. Good. Na ithuĩ gũkũ tũkĩrĩ na thayũ na tũgagĩcokeria na mwĩroreri ngatho na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Amen. Tũgakiuga rathimo mũno makĩria. Amen. Rĩu ithuĩ na niĩ kũrĩa ngoretwo kũrĩa kwega. Na no ũkĩrorangĩra maũndũ ũguo tondũ ndũĩ rĩu mũtũrĩre ũyũ harĩa ũkinyĩte mũratigana na mũndũ ũgacoka ũkerwo ndarĩ ho. Ona ngĩrora Kenya nĩ tũtete andũ prominent mũno thĩinĩ wa ũini-inĩ kana thĩinĩ wa ũtangathi-inĩ. Thikũ ici ndĩra andũ nĩ wega ũkang'etagia mũndũ rũcinĩ. Nĩguo. Na mĩa tũgire tiga matukũ makuhĩhirio. Na kũigua matukũ nĩ marakuha kwĩhihio. Ti mũthenya ũrengagwo. Sure. Nĩ andũ mathiaga matu-inĩ na ihenya. So nĩ wega gũikara andũ magĩkĩigua thĩinĩ wa Mwathani. Nĩguo. Na gũkĩmenya Ngai witũ no aragĩthamaka. Amen. That's good. Karibu sana mwĩroreri nĩgetha tũgĩkĩaria mũthĩ ciĩgiĩ roho mũtheru na familiar spirits. Baruthi ndambaga kande mũhonoku nĩ ndatũma ngeithi nĩ borithi nyingĩ koguo nĩ tũthikagĩrĩrio nĩ vitengo tofauti na madam wetagwo Lilian kairĩtu ka Jesu kaya nĩ mũthigari ndĩmwĩtaga no kairĩtu kanini no nĩ tũrakĩhe thigari borithi gĩtĩo itiakĩagĩrĩire kũrumio ũguo irarumio no nĩ ngũgĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ makĩiguana ona thutha gũtuthana kũu guothe nĩ maikarathi na makĩiguana. Yes. Ndero nĩ mũndũ kana ngori kana no igua gĩthingithia. Jesu itũrĩ mwĩhokeku. Ndoka kwaranĩria baruthi na kiugo kĩnini mũno. Kĩrĩa Ngai atũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩgetha twaranĩrie na mũthikĩrĩria ũyũ witũ kana mwĩroreri witũ tondũ amwe kwĩna andũ megũkũ Kenya maranjĩrire makao kũrĩa bũrũri wa US. Na Saturday nĩ ndamatwarĩte na harĩa handũ hetagwo Dominion na harĩa hetagwo Eden. Okay. Na nĩgetha makĩhote tondũ amwe nĩ ndakĩrĩire wĩrĩire andũ 30 magoka rĩ ndakĩmatwara na hau na ndakora andũ aingĩ nĩ me sacrifice tondũ amwe nĩ mandagĩtarĩ na manathi gũkũ tũmetaga manathi kana nurses koguo mũndũ ũcio arabatara athikĩrĩrie tondũ wĩra-inĩ na wĩra ũcio Ngai akĩmaheire Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Baruthi hĩndĩ ĩno twĩ mahoya he ũndũ ũmwe ngwendaga gũteithia andũ a Ngai na ũndũ ndĩawaria tondũ nĩ ta kĩroto gĩokire. Baruthi he ũndũ iguaga atĩ nĩ ndĩratunga message no rĩu ĩno nĩ message twenda kwaranĩria na mũndũ wa Ngai ũrĩa angĩhota gũbabanua roho wa Ngai na roho wa familiar spirit. Roho wa familiar spirit rĩ nĩ andũ aingĩ maremagwo nĩ ku understand na nginya ndungata cia Ngai nĩ ihũthagĩra familiar spirit no itiramenya nĩ familiar spirit. Igeciria nĩ Ngai ũraria, igeciria nĩ Ngai ũramatungatĩra kana igeciria nĩ Ngai ũratungatĩra mĩtũrĩre yao. Andũ aingĩ manakona familiar spirit without understanding na nĩkĩo mũthĩ tũrenda gũka nĩgetha tondũ familiar spirit nĩ counterfeit. Counterfeit nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩ original na nĩ kũrĩ counterfeit. Koguo roho wa Ngai nĩguo original naguo counterfeit nĩ ya kwĩhanania. Thank you. Roho wa Ngai nĩ original naguo roho wa familiar spirit nĩ roho wa kwĩhanania. Na roho ũyũ nĩ wonaga baruthi koguo kũrabatara Ngai na njĩra nene mũno nĩgetha mũndũ wa Ngai ahote gũkũrana na ahote kũmenya na ahote gũtaũkwo ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo familiar spirit. Na nĩgetha twagĩa na ũhoro wa gũtaũkwo na kũmenya rĩ ũndũ ũyũ nĩ ũhotaga gũtũhingũra maitho na ũkahota gũtũteithia kũmenya ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai witũ arenda njĩra iria tũkũgerera. Koguo nĩ kũrabatara uhote gũkũrana kĩgerio kĩrĩa kĩnene gĩakwa nawe na kĩgerio kĩnene kĩa mũtweroreri witũ tondũ roho wa familia no mĩa roho ndũngĩhota gũthima roho.
ndungihota guthima roho no ni hotaga gukurana roho uyu ni wa Ngai kana roho uyu ni wa ngoma. Ingiuga atiri first roho mutheru ri tiguo familiar spirit na it is okay in a family no do shege ekauga atiri ni guthamaka ithamakagira the supreme family ya iguru tondu rika ni Ngai ithe Ngai Murio na roho mutheru na Ngai ithe ri ni riria Ngai okaga gucerera Adamu guku muhuro wa riwa Ngai ona ni amenyerana na mundu na nginya brother ni ambi kwehia nginya ehithage na Ngai ni omnipresent iri akiambi kwaria na Ngai no horo wa magongona no horo wa nabii nginya haria Ngai onire andu ayo na ndamatumira anabii matiraigua koguo ni arehire kindu gia keri Jesu oke aciarike thiini witu Isaia kenda niho Jesu Biblia rauga atiriri ohoro wa kindu gitagwo asan gwendirwo he mwana guciarwo nake agitagwo Jesu nake aritongoragia he governize the uthamaki we cienda-ini ciake koguo agiuka ana tukirwo aritagwo Emmanuel Ngai hamwe na andu ake kana Ngai hamwe na ithui tuoka twikarani na Jesu muno ri Jesu ari o we roho wa Ngai akiona ni twamenyerana na mundu muno akiona guikarania na andu ri gutire kumacenji ingi macenji riu kiria ngwika nguthie na nikio Jesu augire thiini wa John nguthie na ni ngutuma ngitanie no uyu ndarikaraga na inyue arikara thiini wanyu so umenye horo wa roho mutheru niwe Ngai ithe Murio na roho mutheru no Ngai ithe ni gucerera aceragira andu Ngai Murio ni guikarania aikaragia na andu Emmanuel God with us na roho mutheru ni Ngai kana ni roho wa Ngai thiini witu na nigwenda tuthomera kiugo giki nigetha tuhota kumenya nigetha tuhota gutauko ungituthomera Ephesians wa Efeso 3 kurutia mwari wa 14 nginya 16 nigetha tuhota kumenya andu a Ngai ohoro wa roho wa Ngai na tuhota gukurania ohoro wa familiar spirit na ningumuonia andu ingi muno thiini wa Biblia aria mahuthiria familiar spirit na angi matieyui ona angi matiemenyaga ona ingi matiataukagwo na nikio wigwa no nginya ubatithio na roho mutheru no nginya wiyurio na roho mutheru no ubatithio na roho mutheru tondu waga kubatithio na roho mutheru wiyurio tu handu remagwo ni gukira thiini wa second heaven na nitugukira ciugo icio ciothe tuthomere Ephesians chapter 3 from verse 14 from verse 14 yeah Ephesians 3:14 undu ucio niguo tumaga ndurie ndu ndi mbere ya ithe witu o we uri andu othe a nyumba yake aria mari iguru na aria mari guku thi metanagio nake ni hoyaga Ngai ati kuma utonga-ini wa riri wake amuheage hinya nigetha muhotithio ni roho wake ri mugie na uhoti thiini wanyu nigetha Kristo aturage ngoro-ini cianyu na undu wa gwitikia Farothi unginyita kiugo kiu wega kirauga atiriri tunyitithanagio na family ya supreme kana family ya matuini na family ya guku thi ni roho mutheru wa Ngai koguo wira munene wa roho mutheru wa Ngai ni kunyitithania ithui turi guku thi na family ya kuria matuini nigetha ngwataniro itu na Jesu Kristo irumeki na nigetha mithiire itu na Ngai yumanire ngoro koguo ri ni roho umaga matuini ukanyitithania na roho witu tugatuika a family ya matuini twarikia gutuika a family ya matuini ri nio itumaga tumiranie ngoro na Ngai na tukamenya mithiire ya Kristo koguo mundu wa Ngai hindi waihurio na roho mutheru wa Ngai ri agutuaga umwe wa family ya matuini agutuaga umwe wa kuria iguru ukagia ngwataniro ya Ngai na mundu koguo andu moragia ngwataniro ya mundu na Ngai yukanagira kana ungihota kunyitana atia na iguru ria gatatu uhotaga kunyitana na iguru ria gatatu ni tondu ni warikia kunyitana na roho mutheru wa Ngai watuthomera wega watwira atiriri irehaga ngwataniro ya kuri iguru family yakwa jamita family ya kuri iguru na family ya guku thi na family ya kuri iguru na family ya guku yoka ri igagututua turi a Jesu kuna kana igatutua agai hamwe na Kristo kana igatutua ithui turi ciana cio thamaki koguo tukademonstrate matuini tukamirehe guku thi uhoti wa ithe witu uhoti wa Ngai ithe Murio na roho mutheru ukahuthika kuhetukira we ukarehe aja
ukakirisha family ya matu-ini guku thi koguo gitumi gitu muno tuihurio na roho mutheru gitumaga tutuike amwe kuna na bururi wa matu-ini koguo kire gitunyitithanagia family ya guku thi na family ya matu-ini ni roho mutheru riria twaiyurio ni roho mutheru wa Ngai kuma hau ri ta tuthomere thiini wa umuthenya gututhomera Ephesians 4:4 nigetha andu mambe manyite uria ndiraria horo wa family ya matu-ini ati niwe urehaga the family ya roho na niwe tumaga ya guthamaka kuria matu-ini na guku thi ituteithagia tuhote kumenyana na Ngai muno. Ephesians 4:4 ta tuthomere nigukorwo kuri mwiri o umwe na roho umwe o ta uria mwetirwo kirigiriro o kimwe riria mwetirwo nake mwathani no umwe na witikio umwe na ubatithio o umwe nake Ngai no umwe na no we ithe wa andu othe uria uri iguru ria andu othe na ari kundu guothe na thiini wa andu othe waria tarita goki tongue twisters watwariria tarita tongue twisters ati Ngai ni umwe na akorwo thiini wa andu othe na aruta ata Ngai umwe na waria tarita tongue twister na ne kiugo kia Ngai watuthomera koguo ni kuonania atiriri gutiri Ngai ungi ni Ngai umwe Ngai ithe Ngai Mũriũ na roho mutheru na hano ahotaga guturanira andu ake thiini wa roho akamatua kindu kimwe akamatua agwataniro ya matu-ini Feruthi tugukatia ndigetha tuhote kumenya tondu the Bible nditutigaga o nduma-ini utheri ni tutumaga etuhe roho na ndigetha tuhote gukurana roho uria mwega na roho uria muru Feruthi ngukwira atiriri familiar spirit tio roho wa korogana roho wa korogana ni ungi familiar spirit ri ni counterfeit kana ni muhiano wa roho uria mutheru na hindio twari uhoro wa roho uria mutheru ri nikio watwira ubatithio tukona ubatithio ki ubatithio mwe warikia kuiyurio na roho mutheru Baruthi ri wambagia kuona maundu na njira ingi uria andu monaga wambagia guthie na mithiire ya uthingu ukambia guthie na mithiire ya utheru ukambia guthiira he maundu Ngai ambagia gukuruta mithiire yake na njira ciake thiini wa muturire wake koguo ri the voice thiini wa the yake roho ri utumaga uhote utaukwo the waragia horo wa roho mutheru naguo mugambo ucio ri udifainaga kiambiriria kia Ngai koguo roho mutheru ukurehagira kumenya kiambiriria kia Ngai no familiar spirit yonaga maundu maria roho mutheru irutaga photocopy ya maundu maria mathe yake roho na familiar spirit yukaga atiriri Baruthi igoro rihano ni kuri igoro ria mbere wanathoma thiini wanatuthomerwo haha Paulo ugaga atiriri ndioi kana ndari thiini wa roho kana thiini wa kiroto no ni ndambatire nginya igoro ria gatatu na ngiona Jesu aikaire guoko kuorio kwa Ngai Paulo haha rigagwo kana ari thiini wa kiroto kana thiini wa kioneki no Paulo akauga atiriri we kiria eno hakika na kiori nionire Jesu na maitho make koguo Paulo akiuga ni athire iguru ria gatatu ri koguo ni kuri iguru ria mbere na ni kuri iguru ria keri na ni kuri iguru ria gatatu mundu atahonokete akoragwo thi ahonoka agoka iguru ria mbere na ri iguru ria keri rikaragwo ni maroho ndiga no gututhomera thiini wa Ephesians umuthi ratuthomera Ephesians muno Ephesians ithana tukurucia mwari wa 10 nigetha mundu wa Ngai ahote ku understand nigetha mundu wa Ngai oambie kumenya atiriri niki twagiriire gukona kio na niki twendaga tukorwo na roho mutheru ndikana wakija kiugo uhoro wa kurigiriria ngumwira atiri giagai na hinya thiini wa mwathani mukihotithagio ni uhoti wake munene mwiyohe indo ciothe cia Ngai cia mbara niguo muhote gwitiria mawara ma mucukani nigukorwo kugiana gwitu nigwa kugiana na aria mari na mwiri na thakame no tugianaga nigukorwo kugiana gwitu ti gwa kugiana na aria mari na mwiri na thakame no tugianaga na athani na muthamaki na mahinya maguku thi no iri nduma ona mbuto cia maroho moru maria mari kuria iguru ona mbuto cia maroho moru iria cikara ku
kũrĩa igũrũ. Koguo mũndũ wothe wendaga deliverance kana mũndũ wothe wĩkaga deliverance no nginya amenye ararũa na category ya ngoma irĩkũ. Nĩ ngoma irĩkũ ici ararũa nacio, nĩ mbũtũ cia rĩera-inĩ, nĩ maroho, nĩ mahinya, nĩ maroho macio ma mbũtũ icio cia kũrĩa rĩera igũrũ. Hĩndĩ ĩyo Danieli ahoire mahoya make nĩ mahingĩrĩirio for 21 days na mahingĩrĩirio thĩinĩ wa igũrũ rĩa kerĩ, na nĩkĩo wonaga ndikana nĩ wakora mũndũ arĩ mwega mũno no agĩtuĩka diviner mahũthagĩra second heaven, matihũthagĩra the third heaven. No ngĩtuĩria o kĩambĩrĩria rĩ marĩ rĩngĩ anabiega manyitirwo second heaven. Rĩu second heaven nĩ ĩhotaga kuona igũrũ rĩa gatatũ na nĩ ĩhotaga gũtaũkwo ũhoro wa ũrĩa roho warauga. Ngwĩciria Baruthi nĩ ũĩ ũhoro wa mũnabii ũrĩa mũkũrũ nĩ twathomirie ũhoro wake. Mũnabii ũyũ mwanake rĩ erirwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, thiĩ itũũra rĩna ũrĩrĩ atĩrĩrĩ, niĩ Ngai ndauga ona nona. Nake mũnabii mũkũrũ akĩrwo nĩ ciana ciake, he mũnabii watũmwo itũũra nĩ Ngai na nĩoka na ũhoro wa itũũra rĩrĩ. Mũnabii mũkũrũ akiuga atĩrĩrĩ, ndandĩkĩrai ndigiri ciakwa na ihenya ndongane na mũnabii ũcio wa Ngai. Hĩndĩ akinyire kwĩ mũnabii ũcio wa Ngai akĩmũrora akĩmwĩra mũnabii ũyũ nĩ njũĩ nĩ Ngai ũgũtũmĩte na nĩ njũĩ nĩ Ngai ũkwarĩirie na nĩ njũĩ nĩ Ngai ũkũbundithĩtie, no Ngai ũcio nĩ anjĩra ũrĩa na wĩke atĩa no nyue. Mũnabii ũyũ akĩamba gũtukanĩrwo tondũ nĩerwo nĩ Ngai wauga arĩe na nyue. Na no njeraga andũ othe Baruthi mũndũ niĩ nĩ njeraga mũndũ ona angĩkorwo wĩ mũnabii wa Ngai etere confirmation maita maigana matatũ. Ndũngĩrwo nĩ Ngai atĩ ũrĩa nyenje ũkĩre rũcinĩ kũrĩa nyenje Baruthi. Rame andũ nĩ marotaga na andũ ingĩ meciragia iroto ũngĩtũthomera hĩndĩ ĩngĩ nĩ watũthomeirie ũhoro wa iroto. Andũ nĩ mamenye atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩroto kĩa Ngai thĩinĩ wa Job 33 kũrutia mweri wa 14. Nĩ kũrĩ kĩroto kĩa ngoma thĩinĩ wa Job kana Ayubu 4 kũrutia mweri wa 12. Koguo rĩ ũrĩa Ngai aragĩria andũ na kĩroto thĩinĩ wa Ayubu 33 kũrutia mweri wa 14 noguo ngoma aragĩria mũndũ na kĩroto thĩinĩ wa Ayubu 4:12. Na hano tũrona atĩrĩrĩ ndungata ĩno ya Ngai ĩgĩkorwo nĩ mũnabii mũkũrũ. Mũnabii mũkũrũ nĩ gũteatete mũgambo wa Ngai ahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo familiar spirit. Mũnabii wothe ũrathaga mwega kana mũũru he hĩndĩ ahũthagĩra roho ũrĩa wa ma, he hĩndĩ atungatagĩra Ngai ũrĩa mũthingu na Ngai ũrĩa mũtheru. He kĩhunjio nĩ ahunjirie iyo ndĩrera andũ atĩrĩrĩ rũgamai na ahunjia amwe matigae kũhunjia out of their own namenya rĩngĩ mũndũ nĩ aharaga akona ndarĩ ahunjia kana akona nĩ Ngai wa mwĩra atĩ Ngai auga gũkũ kwĩna andũ ana makũndĩhĩra horo. Atirĩ Ngai waria ũnyite ũrĩa ndĩrakwĩra nĩgetha ndũkanagua magwarĩrio nĩ mũndũ wa Ngai. Baruthi ndĩraga andũ a kanitha atĩrĩrĩ niĩ matũrarĩka rũgendo na Ngai. Ronyora hĩndĩ ĩngĩ ũkĩaria ũhoro wa maĩ mahiũ ndiendie kwa uga ndarĩ maĩ mahiũ tondũ niĩ nĩ ndĩetigĩra kwaria maĩ mahiũ. I fear to talk about maĩ mahiũ. I fear from the deepest of my heart. We warĩ kuo no niĩ ũrĩa kũhana ti maũndũ ũngĩenda kwaria ona ndĩarora testimony ũrekĩra ngaigua niĩ haha hatũraga maĩ ingĩririkana maĩ mahiũ njũraga haha. Ta testimony ndaranire iyo nenda ũgĩtũma andũ matikone toro ũgĩtũma andũ matikone toro tondũ mami marakĩrĩ gũkũ na baba na nĩ makĩmĩthikĩrĩirie. No ngwenda kuga atĩrĩ mũndũ wa Ngai mũnabii ũyũ mũkũrũ kĩrĩa ahũthĩria familiar spirit akĩhĩngĩca ndungata ĩno ya Ngai ũkwarĩirio nĩ Ngai. Ngai amwĩrĩte ndũkarĩe no nyue. No mũnabii mũkũrũ nĩ amwĩra atĩrĩrĩ Ngai anjĩra ũrĩe no nyue. Arĩkia kũrĩa na kũnyua rĩ mũnabii ũyũ mũkũrũ rĩ akĩhũthĩra o familiar spirit akĩmwĩra nĩ tondũ ndũnaigua Ngai waku na ndũnamwathĩkĩra rĩ ndwĩkinya kaburi-inĩ cia baba wanyu. Ira okorwo nĩ anyonire deliverance service tondũ nĩngĩkorwo na deliverance service Tuesday na Thursday he mũtumia ũronire hau nginya ndĩamwĩra ona ndĩamwĩrĩire mbere ya andũ online na ndiendaga kwĩra mũndũ ũguo. Ndĩamwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndirona tarĩ Ngai ũgwĩtĩte no iguĩra auga atĩa athiaga ũguo na bara akoywo nĩ spirit ĩkamũtwara nginya Gĩthumo akaĩrwo ahoere mũndũ ũcio aigĩre mũndũ moko na agacoka athiriva na mũndũ ũrĩa akamũhũrĩra thimũ Gĩthumo kana Gĩthii kana kũrĩa akamwĩra nĩ uma gũkũ na wahoya. Na rĩu aranjĩraga atĩrĩ niĩ okĩraga takuĩte mboco aranjĩra rĩu rĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ndĩamwĩra kĩrĩa ũrahũthĩra nĩ ũrabatara Ngai aigue tha igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Na so hano ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai
nigetha hote gukurana familiar spirit na kindu gitagwo roho wa Ngai ni kuri maundu marabatarania ukorwo na muthini wa muturire waku na kiria giatumia munabii uyu wa Ngai oragwo ni muruthi na munabii uyu wa maheni no amuthikire no myano amuthikire barothi no ureherwo undumiriri na ni agukunina na aguthira no cio akurehera ndumiriri ono koti ya Ngai umitikie na ukue na aguthike na ndaturagia Ngai na Ngai ni amwehereire thina wa familiar spirit. Okay, Ngai na ngoma ri ni roho andu mambe manyitie ugu Ngai na ngoma ni roho na guti mundu ri wona Ngai na maitho tiga Musa na Musa ni Ngai agire akira Ngai ni ri ndietinda ngira andu uria undumire ni ayamua akimwira wiharirie ni ukunyona no umenye Musa onire Ngai mo no haria Musa atindikiririo ni Ngai higaine ungithoma Musa ni Ngai ati ketwirigane guku thi ketugatungana na ni Ngai Biblia yuga Ngai amuri wiharirie tutungane na Biblia yuga amuhinyiririe higaine Ngai ahetuka niguo Musa onire Ngai mo no Musa ndendie kuona Ngai ringi na maitho Musa ndendire kuona ringi Ngai na maitho na ni ndenda gukwira mundu wa Ngai Ngai witu akuhingure maitho muthenya wa umuthi nigetha uhote gukurana maroho no uhote gukurana uhoro wa Ngai no uhote gukurana undu wa Ngai no wana barothi twari nawe na guku Cambodia andu matio ni tumagaraga tukigwa mundu erwa atiriri uthie nginya kwanyu kwena kahaici ukinya hau ndie kana ona roho nginya rona kahaici na irigure hau nja gwenda urie I wish he murata he murogi wahonokire gwitu kanitha-ini na nginengera Pastor Charles amomente Pastor Charles arota nginya nake nginya ndamomentire nginya ucio ni orire ni uria ndakwira waikaragira kihato anjira aikaragira kihato ngo na muthuri mukuru wa miaka 65 aikaragira kihato ngo guthi Zimbabwe rwe Zimbabwe ahuthagira 37 minutes guthi Abuja ahuthagira 45 minutes hindi twamuragia ciuria ku gwitu kanitha-ini ri anjirie Pastor Garugia ni nje nginya kwanyu na no igwa moge thiti moge koyo akija wakinya miharatiri uhetoka gukaingira haria kwena Catholic wakinya haria thiti maithirire ukaingira mwena wa rio wakinya kwa njari ora waigwa gwera uma mutungatiri ngimuri ku wamenyire atie akija we have that ability na kuria andu nginya barothi mahuthagira kindu ndikuga thandi ai tondu ukio thandi ai kuria yuma na he mundu ungikwariria wone atiri anga mundu ni Ngai no arahuthira thanda tono ni arakumenya maundu mothe ni imagine barothi mundu agokaga kwira atiri no itagwo Karanja acogaga kwira undu mura ni ukahanika na undu ucio ukahanika waga gukorwo na roho wa discernment wa gukurana na ndikio ndiuga undu wa mbere nigetha uhote gutaukwo the voice in a spiritual realm kana thini wa thi ya kiroho he kindu mundu wa Ngai otaga kumenya na barothi nyandikita ngauga atiriri at voice is the voice of familiar spirit that voice of the familiar spirit many people have become a victim of it operation including believers suddenly some ministers of the gospel believers na ministers of the gospel ongigwa Pastor Garugia kwira ni ndona kwa mundu ndi ahoyagira irari ati aingira kanitha ucio rirwo atigwo ati akirwo kuma au na ndari atwika nginya pastor akirwo kuma muthi we apostle ndemuri kanitha ucio ina andu aranja gutiri tukora turiri ndiamwira kinjire maroho uyu kuri urutite nigetha mundu wa Ngai network so mundu wa Ngai kiria twagirire gutaukwo na kumenya ni Ngai witu atuteithie gukurana uhoro wa familiar spirit and the Holy Spirit of God nigetha mundu wa Ngai gukinya handu uhote gukuranaga ona thini wa kiroto utagutaũrirwo ni mundu barothi ni mundu no aitaũrira kiroto no anyita na ni ukuhota kumenya uria Ngai araria taruta uria murata witu na ona ko ti murata witu twamuonire handu ri ari wana guku Zimbabwe urauga ati wona nyenje ni utonga ikindu kimagigi ni utonga na hindio nyenje cihurite guku na aria marario ni nyenje ri ira marehera giconoko nginya nyumba tondu amenya nyenje itire hakiri ekenjuga itire hakiri tondu isikoragwo cikomete no ciigwa no ihingura murango na ciigwa ne kuvuka thauti ngene igoka nginya iri iromboka gogo ni ikiraga oguo mugeni aingira niguo urona iratamba ni indo cimagigi no mundu ni akwira ati ni horo ho utonga ona utari mono
Wow, so thank you so much twacokereria o ringi na poleni ni mathina maya makiri kuo ndikeka matire manathira ndecia ni manathirire ngioka guku ri tukugeragia kwaria na ndungata ĩrĩa itũ na ya Ngai tutinahota kunyitana tuoka tukigiekaga nikandete gukuhurira ndacoka ndona mundu ũngĩanjĩra mitambo yuma na thĩna kũndũ kũngĩtuma koguo ona ngwĩciria nĩ understand nĩ mitambo ĩna thĩna aya koguo ndĩreciria rĩu twĩ sawa na tumako tumemwone abakũra tuma atĩrĩrĩ ũhoro wa familiar spirit na tuga atĩrĩrĩ nĩ wega ukorwo ugitaũkwo no kimenya ndakũria kiugo kĩhũthũ mũno na muthuri murata ũyũ waku wetagwo Rosi nĩ akorwo na mathĩna maingĩ mũno ona nginya mamu wao nĩ atũmanĩte ciake cia ndithũrũ rĩu no ta ku describe kire familiar spirit lakini mara ndikuonete Rose Dunge ndetairie twaheagwo kũrĩa rĩ icio ti cia Ngai we so hemba ũndũ wagĩrĩire kũrealize ngwenda gũkuonia atĩrĩrĩ na tũtirĩ na ũru na mbarĩ ya Gĩkũyũ na Gĩkũyũ na Mũmbi ngwĩci nĩwonaga nĩ monagio maũndũ na makauga nĩ ngomi na aro ũndũ ũyũ nĩ ũndũ yakwĩra nĩ kũrĩ roho mũtheru na nĩ kũrĩ familiar spirit kĩndũ gĩothe original nĩ kĩrĩ counterfeit kĩndũ gĩothe original nĩ kĩrĩ counterfeit na counterfeit nĩ kuga nĩ kĩrĩ mũhiano kana nĩ kĩrutagwo photocopy itagwo atĩrĩ Gĩkũyũ kĩndũ gĩa kũhuananio kĩndũ gĩa kũhianania ũngĩthĩ kũrutithia maratathi ũngiuga nengera kĩndũ gĩa kũhianania tũmete gwĩtana Gĩthũngũ nĩ ta copy ĩtarĩ original ĩtũ tũkĩmĩtaga photocopy so mũndũ wa Ngai nĩ ũrabatara ũmenye atĩrĩrĩ ũhote gũkũrana no ũhote kũmenya barothi ta tũthomagĩre thĩinĩ wa Leviticus 19:31 Leviticus nĩ maũndũ ma Arawi nigetha mũndũ wa Ngai ahote rĩrĩ kũhota gũkũrana na nĩtũkũrora the Old Testament and the New Testament ĩrĩa tu copycat atikana mũhiano soro sister ati copycat soro sister kĩndũ original rĩ nĩkĩo gĩthiaga gĩkwo photocopy koguo kĩu ma photocopy kĩngĩtwo atĩa no gĩtirwo fake no gĩtirwo rĩrĩ na tingerekano tũtarĩ roho tũrari roho wagu nĩ roho wa kwĩhianania koguo no tũrĩte iratathi rĩa kwĩhianania photocopy Gĩkũyũ kĩgana iratathi rĩrĩa ihananĩtio na rĩrĩa original thomere maũndũ ma Arawi 19 akũruta mwari wa 31 Arawi 19 mwari wa 31 mutikana tuerie maundu kuri andu aria mari na maroho ma kuragura kana arogi nigukorwo ne makamugwatia thahu nie Jehova Ngai wanyu koguo andu aria othe mahuthagira roho ucio ri wa familiar spirit marehagira andu ki thahu na Gĩthũngũ twĩte atĩrĩrĩ nĩ ta spiritual defilement uthahaga ũndũ utaramenya barothi uthahaga ũndũ ũtarataũkwo nĩkĩo Biblia yuga atĩrĩ mũrore mũno mũtigathi gũtuĩria kĩrĩra tondũ mwathi gũtuĩria kĩrĩra rĩ nĩ mũgũthaha na bũrũri wanyu wĩke atĩa uthahe koguo gũthi gũtuĩria kĩrĩra kwĩ familiar spirit nĩ gũrehaga kĩndũ gĩtagwo defilement kana na nĩguo tũrecokera kwĩgĩra rĩu rĩ bũrũri makiuga gĩtuĩka atĩ barothi wendo nĩ ũrakĩregire kwĩgĩra nĩ kwa andũ maregĩra marecokera ũkegĩra ũkeririkana how kana andũ ire Misiri ndĩ wika andũ nĩ mareriganĩrwo magecokera ĩgire ndĩririkane Wani bana maroni ĩgũkũhe icio andũ maregĩra mũno makegĩra wani ũregĩra ũraita kĩiguĩte andũ maregĩra nĩ ndeciria ũhoro wake wa financial bill wa moyo Rainbag nĩ iguĩte andũ nĩ maregĩra tĩndegie nyambe ndĩgĩre koguo nĩ eriganĩirwo
nĩ kweriganĩirwo mũndũ wa Ngai nĩ kũ mũndũ wa Ngai ũreriganĩrwo tondũ baruthi atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ weriganĩirwo rĩ ũngĩrĩ gĩcagi kwanyu na ũngĩrĩ na kũu ngurumo na ndũrĩ weriganĩirwo nginya rĩrĩa ũtarĩ mũhonoku so he kĩndũ wagĩrĩire kũmenya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ andũ acio mathiaga gũtuĩria kĩrĩra na mathiaga gũtuĩria ũhoro nĩ gũthaha mathahaga imagine ũthiĩte kũndũ kũhoerwo ũrarĩ sawa ũgĩcoka wĩ mũthaha maũndũ mothe maku magaikara opposite na kile kĩndũ gĩkaregana mũndũ waria atĩrĩrĩ what about those who say they are speaking the mind of God tikwaria meciri ma Ngai nĩ moĩ nũ ũcio marathaka nake ndũmatware gĩkĩona tũtiagĩrĩire kũmũcokeria agĩrie kũnyita mũhunjia ũcio mũtware maĩ mahiũ mwĩre this is the mind of God twĩre na actually tuĩkaga meciria ma Ngai na mandũ matihanaine maraihanĩrĩrie ta thĩ na igũrũ he kiugo raiguire ngira andũ gwitũ kanitha-inĩ na mũno leaders ya kanitha angĩkorwo ndwarĩirio nĩ Ngai tiga kwĩraga andũ Mungu alinizungumzia ugaga ona Paulo nĩ ugaga hatini Paulo hawe ndo Paulo ugaga ni hauti Ngai hau nĩ nita Paulo ngwĩci nĩ ngero ĩrĩa agera na kabauga na word of knowledge kabo hũthĩre word of knowledge word of knowledge na word of knowledge yoka ĩkauga atĩrĩrĩ okay word of knowledge we mũtungatĩrĩ oko mũndũ nĩ agandĩte guoko igwa guoko guothe nĩ kwaganda kugo word of knowledge yaragia through tikanua yaragia through feelings cia mwĩrĩ kana uga nĩ ndaiguithĩka kuiguithĩka nĩ ũgakira ũguo kamenya ndũrĩhĩte nyũmba thikũ ici kwĩna kĩhunjio kĩa bills mbona bokesa andũ no nginya makome very careful andũ makome very careful baruthi ingĩhota gũtarĩria andũ aya kĩroto kĩu ndarotire rĩ na nĩ nderire andũ Sunday it was a very na nĩkĩo ndatongothirie ũhoro wa repentance kanitha-inĩ gwitũ tondũ harĩa andũ makinyĩte handũ na nĩguo nderie nginya hunjia gwitũ kanitha-inĩ ndĩna hunjia 15 na hunjia ya 15 ndamerire atĩrĩrĩ ti ndamwĩtire nĩ Ngai wamwĩtire no ngĩkoo Ngai ndakwarĩirie twĩre ũrathomire kamũhari ona no tũinĩre rwĩmbo wa Inaina wa Kĩandege nĩ rĩathani thingata-inĩ na rĩathani nĩ kohoro kanini haha na kage kanini harĩa twĩre tu nĩ rĩathani wathoma ha Bible-inĩ handũ twĩre atĩrĩrĩ okay nĩnjũĩ andũ maragĩrio na kĩroto no kĩroto gĩũkaga na confirmation ũkanĩria igũrũ ya mũndũ ũgacokerwo rĩa kerĩ ũgacokerwo rĩa kaigana ũthome wega thĩinĩ wa Job chapter 33 from verse 14 atĩ Ngai aragia rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa kaigana rĩa gatatũ na uthome thĩinĩ wa Isaia no ndote tũhĩtanĩtie nawe nyone ũkĩnjita ũtukũ ũngĩũka warĩrio rĩmwe ĩrwo nawe waguo nĩ kũhikio nĩ ng'ania icio nĩ ngoma ngoma aragia once na no kwĩre mũndũ ũrĩa ũrona tarĩ we this is a familiar spirit akuonia nĩ we wĩkaga atĩrĩrĩ ngoma kenda gũkũ destroy your destiny nĩoĩ tondũ ahũthagĩra spirit baruthi tũngĩthoma thĩinĩ wa Ezekiel 28 gũtirĩ kĩndũ ngoma atunyirwo matu-inĩ na Biblia yuga atĩrĩrĩ ngoma nowe warĩ anointed cherubim cherubim nĩ aya archangels araika nene na Lucifer kana morning star nowe warĩ anointed cherubim nowe waitĩrĩirio maguta koguo Mikaeli matiaitĩrĩirio mũndũ wĩtagwo Gabriel ndaitĩrĩirio na Rafael ndaitĩrĩirio na Saitani no wageragĩra mathigi na mathigeto na wakiki na wangao ikoni uthome thĩinĩ wa Ezekiel 28 kũu nĩkuo Saitani aceraga hĩndĩ ĩyo etagwo Lucifer netagwo morning star njata ya rũci nginya rĩrĩa waganu onekire thĩinĩ wake na Biblia yuga atĩrĩrĩ nĩ kũingatwo aingatirwo matu-inĩ na kuota third arũmĩrĩri yake nona hĩndĩ ĩyo Raila atanaingĩra thirikari-inĩ rĩ hĩndĩ ararĩ opposition rĩ nĩ ararĩ na arũmĩrĩri ake na matingĩreheririo harĩ rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ matukanĩirwo makorora nako no maroho maya matiatukanĩirwo makorora nako so maikio gũkũ thĩ rĩ mamwe magũire maĩ-inĩ nĩmo twĩtaga majini mangĩ makĩgwa thĩ nyũmũ nĩmo Jesũ augaga mũndũ ahonoka mathiaga kũrũra magacoka makerana atĩrĩrĩ nĩ tũcoke tũkarore nyũmba ĩrĩa twekire atĩa twaingatirwo kana kwĩna vacuum makora kwĩna vacuum rĩ ikaumagara rĩngĩ igoka na ingĩ mũgwanja mwaki gũcikĩra nĩguo Biblia yuga njoru gũkĩra ĩrĩ ĩmwe cigoka cinyanya ũkarigwo mũndũ ndũrona mũndũ backslidete kwanja akorwo nĩ mũkũrinũ kana nĩ mũndũ ũrarũmĩtie Ngai mũno okorwo nĩ kũnyua nyuaga na ndetigagĩra kĩndũ rĩngĩ rĩu tiwe nĩ mbũtũ ici nyanya na ĩrĩa arĩ nayo mbere ya ingatwo ciokaga mũgwanja njoru gũkĩra ĩrĩa ya mbere icio ingĩ rĩ nĩ iria watũthomera Ephesians mbũtũ cia kũrĩa
riera-inĩ iria ihũthagĩra authority, ihũthagĩra power, ihũthagĩra wathani wa mbũtũ cia kũrĩa rĩera igũrũ. Koguo mũndũ wa Ngai, baruthi mũndũ ũkĩ akwĩra atĩ ndarota twĩna karatũ kahanaine atĩ ũkũhikio nĩ ng'ania. Ndũngũre ũndũ ũkĩ Thursday uthikiririe rimwe njuga rimwe no indi agaridi gwita uthikiririe kwaja athirifa iha niyo yonete mwaki akio ndenda ucokia crusade ya athirifa mandu othe athirifa marerirwo ni munabii na munabii uri aramwira ndari ashirika ni kanitha na nguo cia redi no igure nginya bishop akiuga the foreign angel ni mekiraga those nguo cia marangi na ndina horo na nguo cia marangi tondu muthi ndinoka kwari horo wa marangi ndinoka kwariria andu horo wa marangi please na muni understand no hane arabatarania atiriri ohote kumenya kiugo kia Ngai nigetha ohote gukurana no ohote kumenya no ohote gukurana maundu maya mothe baruthi wairo andu ria othe mathia gutwiria maundu macio ni mathaha ta tuthomere thiini wa Leviticus 20 na kurutia mwari wa 6 o kiugo tuthomagira chapter ĩyo ĩngĩ mwari wa 6 haya Alawi 19 riu twe mwari wa 20 watuthomera 1931 riu twe 20 kurutia mwari wa 6 20 kurutia mwari wa 6 verse 6 maundu ma Alawi 20 kurutia mwari wa 6 we andu mena horo guku mirathoma kiria ithomete nega hogokira mundu uria twiragia maundu kuma kuri andu aria mari na roho ma kuragura na kuma kuri arogi niguo ahure umaraya na undu wa kumarumirira na nega muingata kuma kuri andu ao niwe nginya Ngai ni ahiukirwo kuri andu aria bathia gwika ati niwe andu aya tuthomere chapter ĩyo 20 kurutia mwari wa 27 utuikurukiria tuthomere mwari wa 27 oyo verse di mwari wa 27 Ngoma 27 mundu murume kana mundu wa nja uri maroho maria maraguraga kana murogi thiini wanyu no nginya makoragwo mumahure na mahiga nyuguto thakame yao ni kamacokerera we baruthi urathoma ciugo andu acio mokaga magakwira kwanyu kuna ndungu magokaga magakwira ona uria wakrogire ndu cio hau kianda no tari hau kianda baruthi ati no nginya makoragwo wa mbere mauga haria makamba kuhurwo na umaraya macoke moragwo ha macoka mauga mahurwo na mahiga meke ati mau ati no nginya makoragwo mo mahure na mahiga nyuguto thakame yao ni kamacokerera nithu twaruta watho kana Ngai watuherwo rwa kuya mahiga maria manai Ngai no auga mahurwo na mahiga nyuguto na hanio andu aingi matamenyire gukurana roho wa Ngai ruthi tuhumburirie Deuteronomy gucokereria Mathani 18:11 nigetha mundu wa Ngai ohota gukurana uhoro wa family spirit nigetha ndukaingire kuheneka nginya matuku maya mamuthia nigetha ndukaingire handu ha gutonya ukamena Ngai Deuteronomy cigana Deuteronomy 18 kurutia mwari wa 11 18 verse 11 nigetha mundu wa Ngai ndukanaingire handu mokamenana na Ngai kana ugathaha kitambere 10 Rekei gutikano neke mundu thiine wanyu kuruta igongona ria gucina murio kana mwari kana ukuragura kana ukurogana na mutuiria wa nyoni ya mundu kana mundu mugo kana murogani wa ithitu kana mundu uri na maroho ma kuragura kana murogi ona kana mundu ukaragura na maroho ma andu akuo mundu uria wika maundu macio nionagwo ari magigi ni Jehova na ni undu wa maundu macio mari magigi nikio Jehova Ngai wanyu ekuruturura ndurire icio ciehere mbere yanyu inywe no nginya mutuike andu matari ucuke mbere ya Jehova Ngai niki giekira andu aya magigi mbere ya Ngai ni gutwiririo ki ohoro wathie gutwiririo kuma hau ugia kindu ki magigi maitho-ini ma Ngai na ni kwenda gutaura ha baruthi andu mahota yatutariria arogi matukanirwo group imwe arogi aragori mundu mugo
okay na atwiria nyoni nĩ andũ acio mathiaga gũtwĩria kĩrĩra nĩgetha mũndũ wa Ngai mandũkanatũngane na mũrahuhu Biblia mwĩta mũrahuhu mũrahuhu nĩ mũndũ ũrĩte njĩra cia Ngai nĩ mũndũ watigire njĩra cia thingu nĩ mũndũ watigire njĩra iria ageragĩra na kuma hau atigwo agĩtuo empty naguo roho mũru ũgĩtonya thĩinĩ wake na tondũ ndwenda kũmenyekana nĩ roho mũru wambai gũkwĩra no ũcio ndĩrona mũkuhĩ mũtungu ũguo nĩkĩ kĩraringana na 1984 nĩkĩ ndĩigua 19 nĩkĩ ndĩigua 19 no kĩra no wanyu ciarĩtwo 19 kĩndĩ kwari 19 kĩ ũkarĩka sister yaku aciarirwo 1983 ũkauga nĩ Grace ũkauga nĩ ng'ania nĩ witũ akerwa rĩu ũcio nĩwe mũthĩnagia mũciĩ tondũ ũmenye he mũndũ na nĩekũmũnina na nĩekũmũnina tondũ nĩoyanire na mũndũrũme siku na jamaa walikuwa naye aete gwate mũndũ ũcio moyanĩte nake nawe bila kũmenya ũgakĩheana ndeto cia mwana wanyu ũkauga oyanĩte na karĩa njahi awaheana ũguo mũndũ wa Ngai Biblia yatũra nĩ gũthaha mothahaga ũgatuĩka kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ makĩũria nĩkĩ matacokagĩria mahoya mao tondũ maregire kwĩhoyagĩra nĩ maregire gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩ maregire gũtuĩria no ũyũ ũmatungatagĩra no ũyũ ũmarutage ũmatongoragia no ũyũ wĩkaga no Baruthi nĩ wagĩrĩire kũmenya mũtungatĩri waku ona ithuĩ tũgĩcera ũguo nĩ wagĩrĩire kwambia ũkamenya na mũndũ ũyũ nĩ arĩ gacigo bana bokezi basana tabaka tuthiĩte nayo igua ndakandũka njoke ngwĩre Baruthi cenjia njĩra nĩ ndona hena gĩthito tũigĩirwo harĩa hena gĩthito gera ya Naivasha mũndũ arona nyenja ya kwĩra nĩ warogwo hĩndĩ ĩyo tũrĩ wanja gera ya Naivasha rĩ twĩkwa haraka coka thutha atĩ Ngai nĩakanja thabarĩ ĩyo you know Ngai akorwo nĩ akũmĩkanjĩte angĩramĩkanjĩte ira Biblia yuga all things work together for good na so nĩ wagĩrĩire kwaga kũgwa magerio-inĩ na ruo-inĩ rwa familiar spirit na nĩ kũhoya Ngai ndungata cia Ngai naya mahoyagĩra andũ na maĩ na cumbĩ na igata ndagũthaitha tiga kwĩra andũ na kũmaigagĩra kando mwarĩ wa ithe witũ arakeirio kando rĩngĩ arakeirio kando arerwo aroke wĩra thinacara kwanja aroke kũhoerwo rũcinĩ rwa thinacara athi kũhoerwo thinacara arerwo arute nguo ciothe aramotwo maguta mwĩrĩ wothe akĩrĩkia ũguo arerwo hinga maitho piũ na ndũkenyagunyie ndĩrenda kũringithania ta Elijah na arathomerwo kiugo atĩ Elijah athire akĩringithania kanua gwa kanua iniũrũ kwa iniũrũ nda kwa nda wĩrwo arute nguo ciothe nĩ mũndũ agũkomera igũrũ arutĩte nguo ciothe maingĩ kĩndie kuga ingĩ gũkĩri na ngundi tũrĩ ahonoku mwathani akũmi na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai nĩgetha ũhote gũkũrana roho wa Ngai ndarĩ vituko roho wa Ngai ndarĩ kadabra roho wa Ngai ndarĩ sarakasi roho wa Ngai nĩ mũhoreru roho wa Ngai nĩ akwaragĩria na njĩra ĩkindĩrĩte roho wa Ngai Baruthi mũthenya ũmwe no aiguire ona Bishop JJ nĩ waiguire agĩtwĩra hĩndĩ ĩngĩ kũrathĩtwo ũguo atĩ roho akiuga nĩ akwaria akĩrehe bunjo magĩkĩmwĩtĩkĩria o ta ũrĩa twekirwo Arũiza roho wa Ngai akĩmeta ngui nĩ roho wa Ngai agĩta andũ ngui atĩ nĩ ngũmũruma na agĩta na ngui ici nĩ kũrakara Ngai agwĩte ngui ta ũrĩa arakara Baruthi atĩ roho wa Ngai nĩ warakara waigua ũru wakĩigua atĩa Baruthi mũrakarĩtie mũno amwĩte ngui tondũ mamũrakaria amwĩte ngoma tondũ mamũrakaria Baruthi Ngai tene angĩarakarire nĩ andũ amarehagĩra kĩng'ũki mwareherwo kĩng'ũki mũgecokera inyuĩ enyewe mwecokera mũkauga nĩ tũcokerere Jehova na mĩthiĩre itũ nĩ kũrũgama na mĩthiĩre itũ nĩ kwĩhanda so Yakoba he kĩndũ wagĩrĩire kũmenya atĩ nĩ ndaigua roho wa Ngai nĩ aria ũmũthĩ ndiĩ nĩkĩ ndĩrona ta 3:15 kana 2:77 na nĩ ndĩronio igongona rĩrĩa ũkũruta rĩkũrutwo na 5:55 ha mũico unjire nĩ roho mũtheru arakinya handũ ha gwĩka mathabu nĩ roho mũtheru arakinya handũ ha gwĩka mbeca he andũ atĩ roho auga ũrute 20 gũtirĩ I can assure 100%
gutire roho wa Ngai no nga roho wa mundu oria ri Rose ndui ni makionete anga maundu maya maga kwa Rose gwikagwo ngoma ni kuciikaga Kristo. Imagine after kupika samaki ikaiva vizuri wakati tunapakua babangu akasema ati imerogwa alimwaga kwa choo tukalala njaa. Ndiringia ribi saga kwa ndio umururi ucio waina ni tukamweka ati atondu reke nguiri kindu kimwe tiga ni nyumo regire tukeraga cira kana ndamwirite ri nako tungiagerire ni kuri watho he no tiga nyito ikio thiini ni kurutwo order mwana thiko na nikio ni kai Makenzi atorako okay tugitiga cia Makenzi no ndenda kwenda ndo atiriri amenya mwaine sapo hede no thamaki yeka ate mwiro ate ne jini imagine na itoke oro ciana irari oh yeah oyu nake mwana itu ni ukwenda Rose ndunge kabono no amuhe matomu mathane ndo maria muno mwana ucio na ndari gukwe gafu no atomithagio mbeca cia maundu ona nginya akamaka ndio turamuhoya kuna ndangihota kuinuka tudainuka oke ku imagine no na by the way Rose wendetwo ni mbeca kabonge menyo wendetwo ni mbeca uroka guku mungi wake kwera utirende gukuona coka na kuona ndio gatiga wira gafu na ni ngukwira ndukana tiga wira gafu we rutanga wira i ukibanga go kahora haku haguke yakira ni wega mundu ni arabatara kwibanga tondu ru wakinya guku wirwo kiria ri no nie mutumia uria ungarerirwo ati Ngai ni arega mbeca icio ni he marogoro na irute iyo ukarigwa atiriri ona bengi ni mahotaga gutofautisha mbeca cia devil worshiper na mbeca cia kanitha baruthi ndende torori uguo tondu ngigithia bengi watu kwa ithindiro manager wa bengi akauga hallelujah ici ni cia ngoma ici ni cia Ngai ona mbeca irio nyita ona ndui kuria ciumite na ni ndakwira mundu wa Ngai ni wega kugia na horo wa gutahukwo uhoro wa kindu gitagwo familiar spirit angikuhe kindu kihingicite ndungata cia Ngai angikuhe kindu kihingicite amathia muoyo made familiar spirit tondu mundu ni aremirwo ni gukira second heaven akinyitirwo second heaven anyitirwo second heaven na miero na tario matuini kauga mundu uga hallelujah ni ndaiguithe kwa muthi turaria ngima ya mutu wa githi roho ni kwaraingirana na mutu baruthi ekitwarie mbere ya Ngai ni hano horaingirana na mutu ni hago roho raingirana na maguta rege ne kohara ni hago roho raingirana na riri na nguo ate our bishop was anything he said were angry would come to pass. He killed many members who went against him. They really feared him. Okay, gwere mundu wa Ngai he kindu ita kendiga kwa ricio muno you know biblia ugete atarere faruthi thini wa Ayubu Ayubu 22 kuritia mweri wa 28 ugete you shall decree ni ukauga undu na gondo cio negekatie no biblia ndugete we muhonoku kana utare muhonoku au yahire free chance arogi mahuthagira ciugo iriko cia kuragana uriona murogi na mbuthu fara murogi athia akaringa mbugu akauga uyu ndagature undageka ate ciugo icio igeka ate Kahinga. ni ndineta bishop wa murogi onyitega ndineta bishop wa murogi no mundu uroraga cirikana agakena it's not good We mundu uroga mucirikana agakua na akauga nie tutinge ni ugukua roho cio hari urauma ndurauma kwi roho mutheru roho wa Ngai ndari mbukirira roho wa Ngai ni wendo na roho wa Ngai akanagia andu na njira ya uthingo na so mundu wothe ni agirire gukorwo akimenya ciugo cia kiugo kwenda tukwenda tuthomere Deuteronomy gucokanĩrĩria Mathani 18 kuritia kana tuthomeire gucokanĩrĩria Mathani 18 kuritia mweri wa 11 yeye ndio ndathoma haya ngoda kuonia andu nigetha maguokirwo 1 Samuel gituthomere 1 Samuel 28 wone uhoro wa familiar spirit uri rutaga wira nigetha tucoka tuingire uhoro wa roho mutheru wa Ngai 1 Samuel 28 1 Samuel 28 from verse 3 no oroge odie verse 7 oroge odie verse 8 na 9 Hĩndĩ ĩyo Samueli nĩ akuĩte na Israeli othe makamucakaĩra na makamuthika itũũra-inĩ rĩake rĩa Rama. Saũlũ nake nĩ aingatĩte ago na aragũri makoima bũrũri ũcio.
turoge 37 ndio mwari wa 7 Saũlũ agĩcoka akĩra ndungata ciake atĩrĩrĩ njarĩriai mũndũ wa nja mũragũri nĩguo thiĩ ngatuĩrie ũhoro kuma kũrĩ we nao makiuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũragũri ũmwe kũu Enidori na ũndũ ũcio Saũlũ agĩkĩgarũra nĩguo nĩguo ndakamenyeke akĩhumba nguo ingĩ nawe na andũ erĩ magĩthiĩ ũtukũ kũrĩ mũndũ wa nja ũcio ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndagũrĩra na roho na ũndehere mũndũ ũrĩa ngũgweta ndagũrĩra na roho na ũndehere mũndũ ũrĩa ngũgweta haya agĩka atĩa tũthomera hau kĩanda no mũndũ wa nja ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ ti-itherũ nĩ ũyũ ũrĩa Saũlũ ekĩte nĩ aninĩte ago Saũlũ ehumbĩte ndaramenyekana nĩ we athire kwĩ mũtumia ũyũ mũragũri amuonere ndamwĩtĩri mũndũ ũrĩa arenda ĩndĩ Saũlũ ũngĩthoma hau rũgongo hau twarũga rĩ na andũ nĩ magũthoma rĩ Saũlũ egarũrĩte akaruta nguo cia ũthamaki akehumba nginya ũthiũ nĩgetha atĩ mũtumia ũyũ ndakamũmenye akĩmwĩra atĩ Saũlũ rĩu nĩ ũracuka Saũlũ gwĩ Saũlũ ningĩ mũndũ wa nja ũcio Saũlũ akĩhĩta harĩ we na rĩĩtwa rĩa Jehova tuma kenda no mũndũ wa nja ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ ti-itherũ nĩ ũĩ ũrĩa Saũlũ ekĩte nĩ aninĩte ago na aragũri kuma bũrũri ũyũ nĩkĩ gĩtũmĩte wambĩre muoyo wakwa mũtego ũndehere gĩkuũ gĩakwa Saũlũ akĩhĩta harĩ we na rĩĩtwa rĩa Jehova akiuga atĩrĩ ti-itherũ ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo rĩ ndũkũherithio nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ ningĩ mũndũ wa nja ũcio akĩmũũria atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ngũkũrehithĩria akiuga atĩrĩrĩ rehe Samũeli hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa nja ũcio onire Samũeli agĩkayũrũrũka na mũgambo mũnene akĩĩra Saũlũ atĩrĩrĩ wahenia nĩkĩ we nĩwe Saũlũ that is a familiar spirit wahenia nĩkĩ nĩ ahota gwĩtia nginya spirit ya mũndũ irima na ndĩrĩ gũkuonia familiar spirit how powerful it is nĩ rahota gwĩtia Samũeli roho wa Samũeli wĩ mũthike ramenya no yarĩ ndungata ya Ngai nĩguo mũigĩrĩire mĩtharaba tũtigane na ũhoro wa njĩra ya kũigana tene tũtige andũ ndĩ maugaga mathi kũguũria mũtharaba niĩ ndinoka kwaria ũhoro wa kũguũria mũtharaba ũmũthĩ andũ a Ngai twĩ haha familiar spirit Saũlũ onehithĩte mũtumia ũrĩa mwĩrie we nĩwe Saũlũ na akĩmwĩtĩria roho wa Samũeli na barũthi nĩho wagĩrĩire kũmenya ti andũ othe makwĩraga umerogwo na fulani makorwo mena roho mũtheru wa Ngai roho wa Ngai tu wa mbara na nĩ wagĩrĩire kũmenya nĩho igwendeira mũndũ barũthi nĩ ũngĩigua ndakwĩra Pastor Ngaruiya atĩ Pastor Ngaruiya kwĩra roho wa njĩra ũrehe ngiri 20 njĩra Pastor Ngaruiya ndikwenda ngoma no anyita ũnjĩre hau maitho-inĩ makwa Pastor Ngaruiya ndikwenda ngoma na nĩkĩona mũndũ wothe ũrenda tũthi kwao tũkahunji tũkahoe kwao tũtirĩ twandiru nake andiraga na wabici gwĩcekerete nĩgetha mũthenya ũrĩa nguoneka rĩ I'll go and I come back na nĩ ũndĩenda kwĩra mũndũ wa Ngai witũ agũteithie kũgĩa na roho wa gũkũrana discerning spirit na nĩ ũndĩenda kwaria ũmũthĩ barũthi nĩgetha ũhote gũtofautisha roho wa Ngai na familiar spirit ndũngĩhota gũcikũrana ndũngĩhota gũcitofautisha mũndũ wa Ngai tondũ wa your desperation na mabataro maku barũthi ta njĩra wagĩte kũrĩha nyũmba mĩeri ĩna njũke ngwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ ndĩrona ta ũtarĩhĩte nyũmba mĩeri ĩna ũkuga atĩ ũkuga atĩ na roho ũyũ wothe nĩ wonaga na roho ũyũ wothe wonaga no ũkorirwo na kĩndũ ĩtagwo discerning roho wa gũkũrana tondũ nĩ hinya mũno mũndũ wa Ngai gũkũrana nĩma mũndũ nĩ roho na agianaga na maroho thank you either ũkorwo nĩ roho mũtheru kana roho wa kwĩhanania na roho wa kwĩhanania ũkorwo umĩte kwĩ mũcukani na ningĩ ũkorwo na roho wa gũkũrana ũrabatara maũndũ maya mothe yani mũndũ atũrarũaga na maroho ũrũe na roho ũrĩa mũũru nĩgetha wamũkĩre roho mũtheru na nĩgetha wamũkĩre rĩ no nginya ũkorwo na roho wa gũkũrana discerning spirit na ngĩkũhe kĩndũ Ngai enda God want you endaga ciana ciake ikorwo very sensitive and number 2 having a discerning spirit Ngai endaga ciana ciake ikorwo very sensitive thĩinĩ wa thĩ ya kĩro nĩkĩo Ngai endaga maũndũ mothe
Sunday andu manjuririe atiriri niki utanahunjia Sunday ndiahunjirie second service ndahunjirie first service oro wa kuhiurio na roho mutheru na manifestation ya roho mutheru second service twari gucokeria Ngai ngatho riu andu ingi maranjuririe atiriri pastor tulikuwa tunangojea utwambie tutoe pesa nie ngwenda kuhunjiria horo wa gucokeria Ngai ngatho waigua ni ukuruta sawa waigua kuya moko iguru sawa ritana ni ria urabatara roho mutheru agutongoria uria ukwenda gwika anejwe andu ingi muno manjuritie si tulingojea turudishie Mungu shukrani kurabatara na uria utaukagwo na horo wa Ngai wa Ngai wako nyona mukiuga ekehuthira barothi mauga ati kwina Thanksgiving no mathi kubora andu kure stadium sorry ndauga no Thanksgiving wagirire gwetha andu magutware nyumba-ini ya Ngai ugacokia ngatho ugathi gucokia ngatho no we uthiaga ugeta politician ugeta andu othe mbeca icio ni icokagia ngatho finally ora mundu mera na Range-Rover nginya itinde ya Ngai ora ndari ka gicunje gya 10 auga ni Thanksgiving ndegane tare ndio mareka parento no neo marigia na gicunje kiria kinene nderire andu atiriri gwitu twina mohiki maingi muno by the way twina mohiki tamu mweri wena na twina mohiki matatu December twina mohiki mana ndiamerire tutiramuraciria ona ungi urangorire ira ndiamwira mutumia na wako uthi uracie ithuĩ tũgwĩkĩrĩria cia soda na gũkũrugĩra no ciakinya nĩ wacio mutumia na wake no akorwo mutumia na wa mũingĩ ni community property urekira wakaigua barothi ni arenda share yake mwahĩtania nini barothi agakũhũrĩra thimũ rĩrĩa ũrekire ũguo nengera share yakwa hani ndakwĩra mũndũ wa Ngai by the way Thanksgiving yo ũraigua mũndũ auga atĩ there is Thanksgiving na mbeca icio ciothe tuoya twatwara nyũmba ya Ngai igua mũndũ nĩ akire kamuru andu nĩ gũthaka mathakaga umia rimwe ngiraga ũguo ngaigua ihoru ngamaka ngatwĩkĩra riani nĩ watindokĩra nĩ tũtũnganĩrwo irũ nĩ tũtũngane Thĩka nĩ tũtũngane kanitha Ndumberi tugacokeria Ngai ngatho nĩ harĩa Ngai anginyĩtie wĩini wa mĩaka 20 umemerekia wa mĩaka 37 shangiria mama na baba nĩ ndakinya mĩaka ĩno mbeca icio ciothe cia kusanywo ugacia na kĩrona andũ aingĩ mĩtũrĩre yao nĩ ratuba mũno tondũ Ngai ndarĩ ho na nĩ wega gwĩciria barothi uge atĩrĩ bauga nĩ Thanksgiving no mĩaka twĩra atĩrĩrĩ nĩ tũtũnganĩrwo irũ mũndũ aheretwo indo nĩ ndaigua he handũ ngwamĩte kana mũka mũndathime ukai mũndathime ona nĩ ndana mũrathima by the way that is a good idea I have been a blessing to you tiga kũhũthĩra kiugo kĩa Thanksgiving tondũ wacitwa Thanksgiving that property belong to God hĩndĩ wauga nĩ Thanksgiving wauga nĩ cia Ngai na wachua cia Ngai nĩ mwagĩa rũmena na Jehova ore mwitagia kwira he andu twahingicania nawe ndwarehire nĩ ndatongorithia andu ũrĩa wanjĩtĩte na ngĩtongoria andu othe moke makũrathime na andu makĩihũra kanitha-inĩ andu makĩihũra kĩwanja andu makĩihũra horo no warĩkia ũguo rĩ nĩguo twĩrĩgana hĩndĩ ĩngĩ ndakuonire kĩrĩa Karũmaindo hĩndĩ ĩngĩ ndakuonire Ũnjei ũkiuga ihakwo maguta yani twatiganĩrĩire ndagweta kiugo gĩkĩ nĩ mũkuona ta nda backslide gweta gwĩciria etagwo Queen Jasmine kana etagwo Rĩndĩ wa Nja ũrĩa ugaga kaĩ gwathire atĩa ũkĩnyua njohi kiuma gwakwa arĩ kĩ mũhonoki ũkiuma gwakwa arĩ mũhonoku rĩu Ngai oragia atĩrĩ twatiganire nawe ũgĩka Thanksgiving twatigana nawe no kĩra andũ othe atĩ nĩ Ngai wakwarĩria ũthiĩ ũgacokie ngatho na tũgĩtigana nĩ ndakũrehera andũ aingĩ na makĩihũra kũu nĩ tondũ wa ũini waku nĩ tondũ wa hunjia waku nĩ tondũ wa maũndũ mothe kaba ũngĩaugire ũkai mũnjokeria ngatho harĩa ndana mũtungata nĩ ndiakaniria hunjia tukuga kwĩna Thanksgiving ũgacoka ũgaciĩkĩra mũhuko hihi thondekai nyamũ icio mwĩtaga Pastors Day na ndirĩ na ũru nacio barothi na nĩ njega ndirĩ na ũru na Pastors Day atĩ we have a Pastors Day no wega no ndũgakĩbore acirika nĩ kuga ndauga no bia kama mbete gwaku andũ ake gongonda-inĩ no wega nginya kanitha-inĩ tũtirĩ na ũru tondũ nĩ ũngĩkĩnja nĩ mũgũka kũndathima ndiĩrega no ndauga atĩrĩrĩ tũrore atĩrĩ Thanksgiving no auga nĩ ya Ngai ara from there na andũ othe wamera ndaiguithĩkire nĩ Ngai nĩ mwathani aranihimiza tiga kuga uga nĩ bills irakũhimicire na mĩakora andũ mahimisagwo nĩ bills magathondeka Thanksgiving kũrĩa andũ mahimicĩkaga nĩ bills magathondeka mekio mũndũ gakwĩra ndaigua ndĩ thĩ nĩ ngũthondeka kagongo nĩ ngwĩka Thanksgiving
tugutungana haria mburi ya miaka 10 no geta andu atano murona ni undu yate umoragi ithi yakinye miaka igana utungata-ini kaigua thani makabage guo ngai akoragwo na roho tandu akorwo ni mwiri angiatuhurire bara atura geithua tungiuragitwo ni ngai na raini so brethren na dina uru na pastors fellowship no anyita baro dina uru pastors fellowship ungejia ni wana pastors fellowship ni ngorega acha ngumwetera tu na mware ndute kawira ndienda kuruta hau kanitha-ini kana njike kaundu ndireka ni wega kwiraga andu na ndigetha andu tiga kwiraga andu taru ndaiguire muhunjia umwe auga atiriri ndahimicirwo ni roho mutheru wa ngai gukona pastors day ugora himicirwo na bills ni kuri roho wa bills wa mabataro barothi ni kuri roho wa mabataro na wakinya hau tiga kuigira roho mutheru itambia ni githai aguthithia rwimbo ruru maya nimo mabataro mako hingeria na ti ngai ni andu arera hingeria so ni wega utige kwira andu tiga kuhuthira familiar spirit ugatua ni roho mutheru wa ngai na kugu nigetha tuhote gukurana ni uhotaga gukurana maundu matiganite ungithoma thiini wa Atumwo ri barothiri thiini wa in the book of Acts tuthomere thiini wa Acts chapter 19 from verse 15 tuthomere hako Atumwo 19 muragi wa 15 nigetha umenye demon ni ciaragia nigetha umenye demons can speak Atumwo 19 kurutia mwari wa 15 19 verse 15 muthenya umwe ngoma thuku ikimacokeria ikimera atiriri Jesu ni ndimuwi na ni njui uhoro wa Paulo no inyuĩ mũrĩa rero na ciongo ngoma nĩ ciarĩkia gũkũrana andũ aya ti arũgamu wega nĩ ciana cia Sceva they were sons of the Scevas mathire kũingata ngoma ikimarora ikimera atiriri Jesu ũyũ nĩ tũmũĩ ona Petro nĩ tũmũĩ nĩ ciatigĩrĩte Jesu heruburugaga nacio ngoma njũru ngoro-inĩ yakwa nĩ ciaranagia tũkũrora kũ tondũ Mwathani nĩ aratũingata umai ndingĩrutũrwo oi ciweka ikiumaga nĩ ciatigĩrĩte Jesu ciatigĩrĩte Jesu mũno ciatigĩrĩte Jesu na njĩra nene mũno hĩndĩ no mie ciana cia Sceva ciakire atia ciakire ikiuga kwani ni nini ici ngoma iragia andu hana baba nĩ tuonaga gĩkauma ciana tondũ Sceva arĩ mũthĩnjĩri Ngai kuo ciana cia mũhunjia igĩthiĩ gũkũmba ngoma ikimarĩria ikimera nĩ tũĩ Jesu na nĩ tũĩ Paulo kuo rĩ ngoma nĩ roho nĩoĩ kuo no akwarĩrie ndagĩka yothe na no akwĩre kwanyu kuna ndũmũ no makwĩre Ngai auga na ti Ngai waria ciugo ici nĩ kuo nĩ ndakwĩra there is something you need to he kĩndũ kĩmwe ũrabatara thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku na barothi ya kiugo gwandĩkĩte haha ngauga atĩrĩrĩ familiar spirit are class of demons that are familiar with the people nĩ ngoma cina familia na andũ yani familiar spirit rĩ nĩ kĩrathi kĩa ndaimono cina familiarity na andũ na kuguo tondũ cina familiarity na andũ rĩ no cikwĩre ũndũ one tarĩ Ngai wakwĩra tondũ nĩ familiar spirit nĩ ikoretwo cikaranĩtie nawe nĩ ciũĩ ndũrĩ na mũthuri kũna ikũrathĩragia kũgĩa mũthuri ndagĩka ciothe nĩ ciũĩ ndũrĩ na mũtumia nĩ ciũĩ nĩ ũrabutirwo wĩra nĩ ciũĩ maũndũ maku mothe ũrĩa mahana na kuguo rĩ no ciũke tondũ nĩ ciũĩ cina fact about them cina fact na tũmaũndũ tũrĩa ũrabatara na so he kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ okay they are not omniscience okay nguga atĩrĩ demon ici rĩ ti omniscient kana ti kĩndũ demon know everything but they possess a degree of intelligence najita demon nĩ irĩ kĩ demon nĩ irĩ kĩndũ gĩtagwo itirĩ na itiũĩ maũndũ mothe no nĩ possessaga degree ya intelligent mũtungatĩri ũyũ wĩtagwo Karanyarĩ augire nĩ kũhenia henagia andũ na thirikeni no eraga nĩ Ngai ũreka atĩa eti ũreyumbũrire juzi koguo ti kũmũigĩra ndamũiga no ũreyugire juzi
auga we nego kirekete akona bills ni ciingiha so kwenda roho ti wa Ngai the spirit of bills. So demons are intelligent. Farodhi wabio menye ugu. Demons are intelligent. Sure. Kuwa daimono ni joge muno. Na nikio shukaga na roho wako enani. Na no igo sherere thini wa kiroho. Na no cionewe na kihiko igo sherere. Na ibroke your marriage. Alafu kumiria mundu akwire ugaragia kuhiko karemu. Ta mundu ria wakwira atiriri ati mamu auga enda go hiki wa thiri. Ni othomire comment icio. Kugo hiki wothe me ha comment ini auga mamu wao ekaga maundu maya mothe na kinandu. Na nie ndakwira muthi ungigathi kwi mutungatiri agwakiria kando umana na umatara ungigathi kwi mutungatiri akwire utigwo uhundumu. My brother, my sister, digo kwira murife la but learn for your life. Parodi dingi kwi ungigakirio kando kana gutwike ni ukuigirirwo tama kana ni ukuigirirwo gitamba ya mutwe mano aretia no akwagiteraini utakiwe gitamba kyo kuritoriro magongona maigana atie uru uraigirwo gitamba witikagia tandingo ingo ni ukuria thubu ni ukuria dino ni kwanyu ni koiro yani you believe everything. The spiritual tower. Yeah. The anointed tower. Da kwira ungigaigirwo tauro kana shuka kana wakirio kando mundu wa Ngai ukamera ni ndagitari ngaruya wakwiria uretara na ingiga kuingirira ukajita diamond ukaniambia pastor Ngaruya wina ngoma ciaku ndukananjetigire njira pastor Ngaruya wina ngoma ciaku. This is the things that bring confusion in the gospel. Maundu maya nimo marehaga confusion thini wa gospel. Number 2, ndakwira demons are intelligent. Farodhi. Kwa hivyo demons intelligent ni menyaga atiriri uria kurathi na mbere maregete kuruta onabii mbere ya mai mahiu watwika ni andu maratwara onabii niki. Bwana asifiwe sana. Amen. Jokiria kiu tondu rari mai mahiu. Na niĩ ndikoo ũru na mũndũ nyendaga kũrũgama na ũthingu nyendaga kũrũgama na kiugo kĩa Ngai. Pastor Ngaruya aregire kuruta unabii mai mahiu gũtatwĩkĩte araruta hĩndĩ ĩyo atĩ na Mungu alikuwa nilikuwa nimeota hiyo mporomoko ukuteremka waregire gũtwĩra mbere ĩyo nĩkĩroka gũtwĩra thutha ndutie kũhũthĩra familiar spirit tondũ nĩkwo yatwĩkire. Farodhi utwĩre tuhoe ũngĩatwĩria handaya nĩ ĩroka ĩtokĩte tuhoe ndagĩka ĩyo no tiga gũtwĩra atĩrĩrĩ kwĩna mbura ndĩronire mbura nĩ ĩrarĩkire kuura na nĩ twaingĩra mweri wa Kenya nĩ twaingĩra thĩinĩ wa winter kwanja nĩ ambia tene ĩno ĩtagwo wa gathanwa tũcoke twaingĩre mweri ya nyoni. So tiga gũtũringithania na mĩeri nĩ tũĩ mĩeri ĩrĩa yũkaga. Bwana pesi sana. Amen. No anyita Farodhi ũrĩa ndĩrauga yeah tarĩu tiga wone ũrĩa tũkũratha atĩ Gachagua na Uhuru nĩ manyitana no nĩ familiar spirit. Tondu already ni tuona ni gitire na andu no nire ora twirirwo muthi mundu rwari na kahwa athiagire mbeca ciake kambuni ya kahwa ni irekire ati ndio ndona ciko posted to rusoka utoyate ni ndio cia mshwari yeah cia mshwari na hani ondera andu Ngai uhote kweheria familiar spirit because warega gukura na familiar spirit mundu wa Ngai mani gwika maundu methi no matari meko turi gukoraga hari akiria rami iguru ukiga papa itore iguru ritwa ria kuria muru uthamaki waku uke uria wendete we wikwa guku ithi otarika guku iguru utume ohere mahia maitu uria twagira ria matwihagia na ndu atware magerio-ini no gutonokia utonokagia uru-ini na uthamaki ni waku na kugoco na tene amen. 1 ugatwira ati no nginya uge ithe witu maita mugwanja ora Jesu ugire rimwe. Bwana asifiwe sana. Farodhi Jesu ugire ithe witu maita maigana rimwe na wewe uga mugwanja utakomete wewe urauga maita mugwanja ukaka mundu aturiugi auga maita 20 urauga Jesu angikoe mwenye ihoya ri arauga ihoya ri tari mweri wewe urauga maita 20 kare korogo hindu ungedutithia kadabra unjire njuge ihoya ri ithe witu maita mugwanja na nginya mwene ihoya ri ithe witu auga rimwe auga rimwe tu na ndi niki kinyitaga andu nona kuria mahenagio niko matwaraga mbia no kuria maranindika free will ne tikohenio gwekirwo guoya ni kwenderio guoya waciruta kuruta muno Jesu nari akore ngeita keigwetha
au ndingĩara maitũ witũ etie ndirisha iria agũrĩte ndona mũndũ ugire haha wendeirio guoya nginya ndũgetĩkĩre mũndũ wa Ngai kũgũra guoya na ndũgetĩkĩre ona hanini. Don't. Ona kiugo wahunjĩrio abothagumi abothagumi agĩkorwo Biblia nĩ yatwĩra njĩra barũthi mwene ihoya ugire atĩrĩrĩ nĩ arutwo ake mamũkorire makĩmwĩra Jesu tũbundithie kũhoya. Ona andũ akathoreki matakiuga maita matano nĩ mauga arĩ na nĩo tuona atari o maikaraga na Jesu tondũ nĩo marũmagĩrĩra Bible wega. Waja nyamũ nyonie ya apostle hau ĩrĩa ona ndingĩenda ciana ithome ndiũ kana nĩ ũmĩonire ĩrĩa marauga atĩ Jesu nĩ wa kana na makaheana ngoma cibuatanĩte yuma njũru mũno nĩ ngũkuonia mũndũ wa Ngai thiũ Ngai no akũherithia kwĩrĩa ũhoe ithe witũ ũrĩ igũrũ maita 21. Haya we wahoete ũyũ wandũmĩra WhatsApp rĩ erwo atĩ ahoire merio mahoyaga maita 70 ta njĩra ũkĩhoya baba witũ ũrĩ igũrũ maita 70 rĩ na rĩrahũthĩra ndagĩka 2 rĩ ndũgĩtare icio nĩkĩ nĩ mathaa maigana kuo kĩrĩ kũrutithio kĩrĩa nĩ ngoma akĩrĩ kĩbarũa kĩa ngoma barũthi ngoma nĩ agũkuithagia mĩrigo mĩritũ mũno ũrĩa ũngĩthi kwĩra baba nĩ ndoka mwana ndĩ mwana waku ndũgũkĩganda maita 70 mwauga atĩ baba witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩa kũrekanĩra kũrĩtwo nĩ kũritũ gũkinya nginya matano tũrĩ ũhũrĩre Mama Kibe kũrĩa ngũmũ ũkamwĩra Mama Kibe we kĩrĩa we evangelist wa PCA alafu ukamukora gwake wĩra-inĩ ukamwĩra Mama Kibe ugama baba witũ ũrĩ igũrũ maita 70 na mĩaka yake eti kũraga mũtumia ũcio umukorie gwake wĩra-inĩ ukamwĩra Mama Kibe uga baba witũ ũrĩ igũrũ maita 70 no aringĩkire. So hani ndĩrenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai kĩndũ gĩtagwo familiar spirit tauga familiar spirit very intelligent ina intelligent ya hali ya juu koguo nĩ kũringithanagia ũkona nĩma ndio nĩkĩ Ngai anjarĩria ũtũme ngiri kĩndũ kĩraringana na mũgwanja. Ngai nĩ arega coins Ngai thikũ ici arenda ndo ona nĩ arega kĩndũ gĩothe wa ngiri mwathani wake rege nĩ mũramũ assume mũramũ mũramũhũthia tiga andũ matangĩtĩkĩra kwaria na nona no marageria kwaria no mangĩtĩkĩra kwaria marĩrĩthĩrie manona you'll be shocked. Utarangira this comic mimi nilikuwa nimeambiwa nikuwe na road prayer 30 times every day. Nilikuwa naamka asubuhi kusema amen. Ngai tu bado mũndũ wa Ngai yoera ngoro yakwa ndona itharito athira barũthi tutia kwa twamarĩria ũhoro wa roho mũtheru but mũndũ wa Ngai witũ agũteithie nĩgetha ũhote gũkorwo na kĩndũ kũmenya familiar spirit tũrũhe mũirĩtu twĩ nake gwitũ kanitha-inĩ na Ngai amũrathime na no andutĩre wĩira haha o kĩrĩa kĩnjĩra atĩ na ndamwĩrire tigara ndamwĩrire mbeca nĩ ciakwa na gũkũ gwitũ ndũkarute thiĩ ũrĩa mandathi tuonekaga Ngai nĩ agũkũraga okay nĩ wega kwĩrutĩra kwĩ Ngai no ndendaga kũmuonia atĩrĩrĩ tondũ okire na kĩama na hĩndĩ araumire ngafu tiga kũmakio na mbia akĩrwo atĩrĩrĩ no ma ngafu kwĩna ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra ũmũthĩ nĩ ndĩronirio roho ũcio wa itheramu ũkĩte ũkumĩte thutha ũkũninĩre gũkũ rehe mbeca icio twambe tũikare nacio tũtarathiĩ gwĩtio kerwo nĩ ciahũthĩkire ũthiĩ ũgetie Mũrungu na ndirĩ na ũru na ndungata cia Ngai tũkaragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo familiar spirit nĩ so intelligent mũno na ndendo tũthomere Mark chapter 3 ndikororete kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ mũrĩ abata mũno andũ a Ngai witũ akĩmũhe gũtaũkwo na kũmenya na ndakwĩra demon possess a level intelligent but they don't know all things. Ũngĩthoma Mark chapter 3 from verse 11 God bless you so much nĩ ũgũthoma na Isaiah 8:19 nĩ kũhota gũgũteithia kũmenya ũhoro wa those familiar spirit. 80 from verse 20 nĩ gũgũteithia kũmenya maũndũ macio mothe mũndũ wa Ngai nĩgetha Ngai witũ agũteithie. Ephesians 4:27 tuthomere kĩu tu Ephesians 4:27 Ephesians 4:27 27
Rega atiriri ona mutikana he mucuka ni kamweke oguo makinyiria hau ndukanahe mucukani kamweke ndaguthaitha andu a Ngai ndukahe mucukani kamweke ona hani neta ni thinge thie igore andu nguo ici kendigane na maundu macio andu a Ngai muthi muthome thiini wa Act 16:16 ni mokuona horo wa the spirit of divination met us faru ta mathomere giki tu na ndigukiria hau no kuhoya ngohoe Act 16:16 Atumwo 16:16 16 ha hinde mwe tugithie haria hahoyagirwo Ngai mathi yako faruthi mathia haria hahoyagirwo Ngai matiathia kwagaga matiathia kwagoma koguo ni haria mathia haria hahoyagirwo Ngai ni twatungirwo ni muiritu wari ngombo na ni ari na roho wa kuragura magitungana mathi ya kanitha-ini magitungana muiritu wari ngombo no ni ari na roho wa kuragura nake ni atumaga enewe meonere mbeca nyingi muno ni undu wa urugari wake sorry uraguri wake thina mbere muiritu ucio akiumirira Paulo hamwe na ithue akianagirira antiriri andu aya ni ndungata cia Ngai uria uri iguru muno na maramuhe uhoro wa njira ya uria mungihonokio niko hujagia katika hujagia daimono daimono yako hujagia ati andu ni andu a Ngai kwa hiyo ngituthomera githungu ya mwita divination spirit irauga roho wa kwihanania divination spirit na mwiritu uyo hinde onire Paulo akiwa ici ni ndungata cia Ngai no Paulo ngituthomera ukienda uga atiriri agikora na roho ti wa Ngai yika ni gututhomera hau tu akiona rira gwetha riri ya githungu he hindi mwe gikuyu na wathoma ri itie no rito hindi nyenda kuigwa ya kiriaga Mungu tumometa wote na githweli Jehova mitume mitume he apostol data guthoma mitume muno na andu marauga mahoere atiri mahingirwo mswali haiya ndio na andu mataramenya horo wa mswali hau ngarigwo atiriri kai andu aya mutakombaga ka andu aya mukomureta ugwati haya mitume we derere ukamenyeta guthoma mafuku mariku kai mitume ndamiona mitume ri ndienda guthoma ya producer to ndiramiti kiamenya thiko ici Biblia ni cingihite guku hey iko ha ina githo ina githungu yake kwa jera uga wega muno tatu tuthomere ya producer ndienda guthoma na ku to riu kamera ni kuona ngirora kuria thi ndirageria ku avoid na producer ndaramenya kana thomere ha screen ni by the way ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali tulikutana na kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi aliyewapatia bwana zake faida kubwa kwa kuagua eno adoma SRUV bwana zake atudhomera SRUV Matendo ya Mitume 16:16 tuigwe no wethaga mitume kumbe ni Matendo ya Mitume kano yono ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo uaguzi akatukuta aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua yanyita and it came to pass as we went to prayer a certain damsel possessed with a spirit of divination met us which brought her masters much gain by soothsaying ni auga eno ni ali horo wa divination the spirit of divination na no andu aingi morire njira-ini cia Ngai faruthi tukirekereria tugira roho uyu wa divination kana uyu wa familiar spirit urehaga magigi mbere ya Ngai thahu ukarehe maundu ma mothe magatweka kinene nginya mukaingatwo na mukahuru niguo Biblia yatwira kugo andu a Ngai ni uhurithanagia andu muno no by the way ni andu igana mataranagia ni uri bara ni uri rumena tondu uhurithanagio nginya na andu akwanyu ugewo brother yaku ni othe thina nginya thaa ici ndwarageria brother yaku ndwarageria imagine bakwira nginya yo mam
Imagine kwe mundu taragiria mamu wao thaa ici, kwe mundu tarariria family yao tondu he undu erirwo angihana ta ithuĩ twethĩtwo atĩ nĩ baba witũ tũragana na hĩndĩ ĩyo nĩ mũrwaru thibitarĩ kwaje mundu ũcio etagwo Peter utari ukirwo umene mamu wanyu ri kana baba wanyu ri te no uramuthukia ri we uthii kuri we kaniungo uturite na mamu wanyu akorwo ni waguthukia angiakuragire wenda ona gukuruta angiakurutire roho ni utukumaga kugie mbokirira na kugie bara na ndigire ndwaya mundu wothe wanathĩnjithio ngũkũ mundu wothe wanathĩnjithio mbata kana mbũri kana ng'ombe mathiwire Ngai njiguĩra thana tugicagi nĩ njũĩ ira Ngai tu mwathani nĩ ndathĩnjire ngũkũ no ndiathĩnjire mũgũnda nĩ twacikoraga no itiarĩ citũ ndo ngũkũ itarĩ mũtwe no itiathĩnjagĩrwo gwitũ kũrĩa ciagĩra ona ndigũtinda nguanĩkũ na twacikoraga na kũu mũgũnda kora kĩongo magũrũ rĩu no ũndũ ũrĩa ũndigithagia tondũ twakoragwo kĩongo na magũrũ mwĩrĩ ngiga makua makarĩa kagwathiĩ gati oh my goodness ai nginya kwa rusiduke ganire kiria ni example ya kwa ngoma na okay Paul rekuga uguo rusiduke ri mucimurire kengwire uria monetie na ndimwirega ndeciri kumucerera tuguthi kwa ndaire barari tugathi cheki yoko uwe ndona aruga ati nginya kwa matiaranageria nginya mamu wa erirwo ni aniko ciake cia muroga nduga rose nduga ni akona mathina maingi muno Ngai aromuririkana na muiguire tha andu a Ngai Ngai witu arokimwika maundu mega arotongia ngoro cianyu aromurigiciria na wega wake no tiri wa ritwa riake utore iguru ria miturire yanyu ndakwira the family spirit is so intelligent urabatara ubatithio na roho mutheru na wihurio na roho mutheru endo ngene tuka Ngai angikatwe hihinda tondu andu aingi moe kuihuria na roho mutheru ni kwari na thiomi no ko wi muihuria na thiomi no ko wi muihuria na roho no nduraria na ki thiomi tondu thiomi ni matunda kana ni manifestation ma roho mutheru kugo ndukane menete tondu uraria na thiomi ni manifestation ya roho mutheru na roho mutheru okana njira nyingi muno na maundu maingi mokaga nigetha Ngai egocirira nda hau agwetari andu aingi na mageririe muno ikirema thiomi macikeria mo tiragiuka ndu ngi force na ndwenda kuga ciene na ngwiraga it's only to create alone na ndukanetigire andu aingi aria ciuragira riri akaigua tarenda kwaria he undu araigua nginya rurimi rugika tira akaigua hinyonge no ka thiini wake na ni araigua kurira akambi kuga riu andu mona ngirira makuga ati ingiuga uru njete andu uru kana uguo katigwo ciaragio guoya ucio kwaga kwaria na thiomi ni guoya no arie na thiomi mundu wa Ngai no guoya ucio niguo tumaga ndukanarie na thiomi na kugo ndukaneme ni okorwo ndwaragi na thiomi Ngai ni okaga na muthenya umwe hinya wa Ngai ugacuka ukore ukiaria na thiomi na tamu wa inditu reta Kate ule korwo Sweden ule wekire hiki na muthungu kula gwitu kanitha-ini aturagerereirie kuihurio na thiomi na ngimatiga kwiyuraga no twathike batithia-ini ni erekereirie muno kumubatithia keripoka akiaria na thiomi so ndukanemene it is a process of the Holy Spirit umuthi twaria horo wa familiar spirit Ngai atuhe ihinda ringine tukaria horo wa roho mutheru tondu maundu macio ni monjiritwo njuke bundithia andu horo wa roho mutheru horo wa familiar spirit no horo wa kuguranirio kwa Jesu Kristo muri abata muno reke tuhoe itho wa mwathani witu Jesu Kristo ni twagutia na twagucokeria ngatho ugaturumeka uthingu muthamaki wa riri we utari wanoga ni gwitwo Jehova we wikiraga andu aku mbugwiro nigetha magutaukwo na makumenye thengio tondu muthe ni watubundithia njira cia familiar spirit na andu aingi mona haria matereire makinya andu aingi mona haria njira ciao cia gukanaire mwathani no ndi ndakuhoya kuma umuthi ndakuhoya maihurie na roho waku mutheru maihurie na hinya wa roho mutheru mahe discerning spirit mahe roho wa gukurana maundu muthenya wa umuthi ndaria hinya wa discerning spirit ucuke thiini wa miturire yao ndaria thakame ya gaturume iria wagia wega gukira thakame ya Abili yambie kwaria iguru ria miturire yanyu kuria mwathinjire nguku reke thakame ya Jesu yarie kuria mwetirio mburi reke thakame ya Jesu yarie thiini wa ritwa ria Jesu kuria mwetirio itambaya na ihato na mai mugitio cumbi ndaria kuma umuthi kirikaniro gia thakame ya Jesu
kiria kiaragia wega gukira thakame ya Habili reke kiambie kwaria iguru ria muturire waku, iguru ria ciana ciaku, iguru ria nyumba yaku, iguru ria mawira maku, iguru ria wira wa moko maku, iguru ria mbeca iria cianoka moko-ini maku. Ndahoya umuthi uhorio wa muturire waku, aria mwanetio mbeca na funjo, aria mwanarutithio magongona me magigi, ndahoya Ngai umuthi amwe roho wa gukurana na ahonie mihuko yanyu, ahonie miturire yanyu, na ahonie utungata wanyu thiini wa ritwa ria Jesu. Na ithuĩ nĩtweneane na kũrĩ we Mwathani, twaria rũirigo rwaku Jehova, mana ndungata ĩno yaku na producer na yothe maratũthikĩrĩria Jehova, na kanitha wa Gĩtengera Jehova, nĩ ndaria rũirigo na ndaria thakame ya gatũrũme ĩrĩa yaragia wega gũkĩra thakame ya Habili. Ũtĩo na ũgoco mũthamaki wa riri, mũthamaki wa riri. Andũ aku mohoraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo, tũiguĩre tha kũrĩa twagire ũmenyo, tũteithie gũgũtungatĩra na ũthingu, tũteithie gũgũtungatĩra na indo ciitũ kuringana na kiugo giaku na kuringana na uria wendete we, ni tondu ni kuri na njira cia thingu cia gugutungata na Jehova ni kiugo giaku, na nigetha twike uria wendete we thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru wa Ngai, nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 We leo ni leo andu nimaandika muno nie nä ciaregire nä guoya haiya Ciko FM arega thiomi nä ciaregire nä guoya we ciake nä ciaregire nä guoya, nä guoya tu nona ndore othe onawe angĩkorwo ndwaragia nĩ guoya tu. Guti mundu utangĩihũrio na Roho Mũtheru nginya ciana, kĩrĩa kĩgiragia nĩ ngoma tũrehagĩra roho wa guoya. Ingiuga ũrĩa gũtangĩrĩire na tũrĩũka kwaria ũhoro wa the spirit of fear. Tondũ kiugo fear nĩ kĩgwetetwo maita maingĩ Bibilia-inĩ thĩinĩ wa Bible, na kĩrĩa gĩikarĩire andũ aingĩ barothi nĩ fear. Ndona andũ aingĩ kũhika na kũhikania nĩ fear. Kwanja mũndũ angĩkorwo nĩ arĩa hika kana akahikania nĩ atigagĩra mũno. Ona andũ aingĩ nĩ metigagĩra mangĩrĩ mahũthĩrwo nĩ Ngai, but fear have tortured them. Paulo erire Timotheo thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, tũtihetwo roho wa guoya no tũhetwo roho wake wa ujasiri, tuhetwo roho wa ucamba. Na nigetha ngoma ndagagwĩtĩkĩria kũgĩa na manifestation ya Roho Mũtheru thĩinĩ wa kwaria na tongues, kĩrĩa areia ona ũngĩũria andũ aingĩ mũno haha nĩ guoya. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩagiriria mari na thiomi, it is just fear. Angĩ mauga ingiuga ũrĩa gũtagĩrĩire, angĩ makauga Ngai, angĩ koguo ndauga no menya kũrĩa mambagia kuhingorio na na nĩ thiomi tu ithia ciongererekeire. Hĩndĩ ĩno ũngĩ ũkaumũka na uge kori na maseka ya taba, yani unaendelea na neema ya Bwana. Ngai arokũihũria na Roho wake Mũtheru na waihũrio ndũgetigĩra ngoma rĩngĩ. Wow, thank you so much. Na thutha wa kĩhunjio nĩ tũkĩrutaga offering, koguo ikorwo wĩ hau namba gwĩkĩra screen-inĩ ya Pastor Ngaruiya Health Shirika arĩa mathomaga kanitha gaka ka online gaitũ. Cio nĩo twĩra marute offering nĩ tondũ nĩ wega makĩria thutha wa kiugo gĩothe. Namba yake nĩ 0710 180 200 0710 180 200 nĩ gwĩkĩrĩrwo namba hau screen-inĩ nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo mwega. Uma nĩ atĩ gĩthomo kĩu tũkũheaga na tũkwĩraga maũndũ maya nĩgetha ũikare wĩ mũũgĩ. Nĩ tũkoragwo ona tũthomithĩtio no tũkoragwo nĩ kesi cia andũ magerithĩtio maũndũ maya na no tũramathomithie. Koguo nĩ wega ũgathima roho wothe kaũndũ gothe werwo ũtanamba gũkamũkĩria gathime. Tondũ ngũka werwo ng'ania nĩwe gakũhikia na Ngai ndakwarĩirie we, na kwanja mwana wokaira ngoro na Ngai ndakwarĩirie we. Nĩ wega onayo gakĩarĩrio tondũ nĩwe nĩ wakĩreherwo tũgokokerwo atĩ ndona wĩna mũthigari ũrĩa wĩtagwo Rusi wa kũrĩa Kirima. So nĩ harĩ maũndũ na nĩ wageithio nĩ mũthuri ũrĩa mũrata witũ wĩtagwo DCI wĩtagwo Mũigai wa kũrĩa Kitengera. Ndageithĩka mũno. DCI ũcio nĩ mũthuri wa bata mũno na nĩ ateithagia andũ na ngeithirie Recho. Ageithie Recho.
Eni. Nĩ mũthigari mũrata. Ũngĩenda gũteithio nĩ mũthigari o wothe wa DCI. Na mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Wethi ũgĩtengera. Ĩte Mr. Boigai. Aruta wĩra na ngoro yake yothe na gũtungata gwake. Ũrona mũndũ araruta ũndũ na passion. Na ngoro ĩrutĩire na ngoro ĩhothete. Na willing gũgũteithia. Na atiga maũndũ maku mothe nĩ magĩrĩra. That's good. Auga serving humanity is serving divinity. All right. Yeah. Thank you so much Murali wa Farodhi wa TV kwa gukuheshia andu aria makoragwo marugamiriire tabarĩra ĩno yetagwo Express Terazo Center makandirikania ati no marekĩrĩra andu Terazo wewi kuria kana we ũraruta uraka muciĩ waku we uraka apartment cia guikara ici twikagirwo stairs floors na kĩku guothe ucio nĩ wĩra wa andu metagwo Express Terazo Center. Ũngĩenda floor yaku ihane te urona hau screen-inĩ korwo ithaka ũguo urona ndiga nĩ urona hau stairs icio ũguo ihana apartment ciothe na floor ciothe kana kundu gũthũĩka apartment ciothe na nyũmba ici cia gũkomborwo rĩ ici twambataga 5th floor jikaraga 2nd floor 6th floor stairs ciothe ciĩkĩragwo Terazo kũrĩa thĩ gwĩkĩragwo Terazo kũrĩa igũrũ gwĩkĩragwo Terazo na nĩ ikoragwo irutĩirwo wĩra mũnene mũno makĩria no rĩu wĩra ũcio ndũgakũmakie tigĩra andũ metagwo Express Terazo Center ũcio nĩguo wĩra wao na gũtirĩ handũ matekagĩra mũndũ raka flat roof mũndũ raka mũkawa mũndũ raka kanitha mũndũ raka kĩganda mũndũ raka cukuru borithi thibitarĩ Terazo ndũkũranwo nayo nĩ nginyagia ũmabatare andũ amaretwo Express Terazo Center na wega wao matirĩ goro nĩ magwĩkagĩra ndĩri na gũtirĩ handũ baithĩ matangĩcitwara mena rori ya gũtigĩrĩra nĩ mathiĩ ona ũngĩmeta Kakamega ũngĩmeta rũmena site marekĩra kũrĩa Embu hene ngĩ kũrĩa mwana wa Miru hene ngĩ kũrĩa Muthiga nĩ Kiambu County hene ngĩ Komuthai na andũ acio othe matuoneire oro haha koguo ngacokia ngatho mũno makĩria nĩ andũ arĩa matũiguaga haha na magathiĩ makamakora na mũno makĩria promote na moiga moimĩte haha makaheo kĩndũ gĩtagwo discount koguo we wĩna mwako wothe ũraka tamakani ũbataire Terazo tondu floor yaku in one way or the other he floor part ũgabatara Terazo cioro na riko na kũrĩa igũrũ na gũkũ thĩ gũbataraga Terazo na rĩu stairs kũrĩa andũ maraka apartment koguo nĩ wega kwanĩria na andũ metagwo Express Terazo Center gũkũnengera namba ciao na ũhũre omere watũmwo nĩ barothi makũhe discount koguo na ĩkorwo nĩ mwaka ũrarĩkia kana nĩ mwaka ũrambia nĩ wega kũmahũrĩra tene nĩgetha moe ithimi maikare nacio na nĩgetha no moke any given time namba yao nĩ 0798 344 sorry 0798 333 0798 333 hau screen ni yaku kana ningino machere haria bypass Eastern bypass wahetoka Kamakis uthie wehetoke Green Spot uthie hau berabere handu hetagwo RFH Hospital immediately wahetoka RFH Hospital ugithie hau bere ni ukuona signboard ciao meitaga Express Terazo Center no njũria kĩũria nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ ũria ũngĩmĩkĩra thĩinĩ wa flat roofing na ũingĩria maĩ no ĩkorwo hana tarĩ waterproof Terazo niwe ikoragwo njega mũno gwĩkĩra kwa andũ maraka flat roof nĩ ũndũ wa ku avoid maĩ kũingĩra magoka go peel na thĩinĩ rangi Terazo nĩ hingaga nĩ hingaga wona yathondekwo wega na yahakwo polish nĩ hinga especially andũ flat roof na actually na apartment nyingĩ kũrĩa igũrũ iko ihana flat roof tũitigagwo ũguo twĩkĩra Terazo kũu igũrũ ũguo ndio maraka flat roof na nĩ iralik we have a solution Terazo ĩthiĩ ĩkahinga rĩu kũrĩ leakage ĩyo yothe koguo no mahũrĩre 0798 333 0798 333 koguo no mahũrĩre namba ĩyo na nĩ njũĩ ũhoro ũcio wothe nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩ mwega ningĩ nĩ wega ngũtũme harĩa matu harĩa bara-inĩ hena ga project ke highway-inĩ nĩ njũĩ twanathiĩ nawe matu nona woima Thĩka gũtirĩ handũ ũraingĩra in fact nona harĩa kuma Thĩka gũthiĩ mũgũnda-inĩ gũtirĩ handũ ũrathũka koguo mũgũnda ũyũ ũkomeire Thĩka Garissa highway ukomeire ka highway wega na ndũrĩ na goro in fact ti haraihu nĩ ndagĩka ĩmwe kuma mũkawa ũretwo Thatha Hills Resort kuma harĩa Kanyonyo nĩ njũĩ nĩ Kanyonyo shopping center is around 12 minutes gũkinya haha na no igũ wĩ Thĩka ũrathiĩ straight gũtirĩ handũ atĩ ũrĩingĩra mũgũnda ũyũ ũkomeire highway na broti ĩmwe no ciringi 400
urihe cash kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna, koguo ũraigĩrĩra deposit ya 50 icio ingĩ within 4 months ugakorwo rĩu we wĩ sawa. Wow. Koguo nĩ wega we ũrerorera hau na hihi nĩ ũrenda gatĩri ke matu no korwo wanacererwo kũgũra matu ndwanagĩa na mweka wa kũgũra matu rĩu ndĩrakwenderia handũ bara-inĩ highway-inĩ wĩna bahati tondũ finally wagũra highway-inĩ no korwo hihi ndwanagĩa na mweka wa kũgũra kĩndũ kĩ highway-inĩ matu no rĩu ndagũtwara highway-inĩ wega ũgũre gaburoti gakomeire highway na umenye hau no wake kanitha no wake mukawa no wake petrol station no wake cukuru nĩ indo nyingĩ mũno ũngĩaka highway-inĩ by the way. Nĩreke nĩ producer ũragweta kanitha karahe kanitha ũgagweta petrol station irori ya maguta ndikoguo rĩ na nĩ kũndũ kũrakũra na njĩra nene mũno makĩria nĩ koguo no wega ũkĩhiũke thimũ-inĩ wĩikĩrio mabu na by the way mũgũnda nĩ gũtirĩ ũrathira itirarĩ buroti nyingĩ irarĩ 25 na ndĩreci itigarĩte buroti around 14. Wow. In fact I'm very accurate itigarĩte buroti 14. Rĩu koguo ndingĩenda atĩ ũtuĩke no wahĩtũkĩrĩrwo mwĩroreri mũndũ wĩ gaf. This is a sweet package. In fact andũ atatũ magũrĩte me gaf. Andũ atatũ magũrĩte me gaf. Wow. Deposit nĩ 50,000 Rose Nduge. We ũtũmagĩra mũcimurindo ahihinya biũ ũgacoka Wanyita. Deposit nĩ 50,000 rĩu ikagia imwe mwana ũyũ ũkagũrai mũcimuri nake akarumaga 10 nĩgetha thiĩ we ndũĩgire atĩ nĩ agirio gũthiĩ wĩra Ngai nĩ amũrire ndakanathi wĩra we atũra njũmba we Ngai amũrire ndakanathi wĩra icio nĩ tũrĩaria na kanitha nĩ agiririo rĩu namba ĩrĩa ũkũhũra nĩgetha wĩtie mabu nĩ 0798 008 008 0798 008 Saturday kũrĩ andũ matwarĩtwo na actually othe makĩgũra tondũ kĩndũ kĩ highway gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩrega. Wow. Koguo no wĩna kũu na no wende tũtware mũndũ waku tũtwaranaga every Saturday. Taito icio ciothe nĩ ndĩ nacio na njikarĩte na taito icio nĩ kũmenya atĩ andũ aya nĩ andũ akwa koguo ndiendaga kũmahĩngĩca nyendagia kĩndũ gĩothe kĩna taito. Rĩu koguo angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda gaburoti gakomeire highway mwana witũ aria nani taito icio ciothe nĩ ndĩ nacio nĩ ũndũ wa security ya document yo nĩgetha ngũhe kĩndũ ndĩramenya atĩ ndĩ sure nakĩo na gĩkomeire highway. Tũtigarĩtie buroti 14 irauma 400,000 with a deposit of 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna na wewe gafu mũndũ witũ nĩ kaba gũkwĩra ma gaka nĩ ga package kega ka mũndũ wĩ gafu ta imagine ũkĩgũra highway-inĩ ona ũngĩgĩtwara mũciari waku haha ũmwakĩre haha na nĩ highway-inĩ handũ hega mũno 0798 008 008 0798 008 008 for 30 years hajawahi enda job yagiririe Ngai nĩamũgiririe kũruta wĩra mĩaka ona kanitha ndiona ta akondi ndahĩtie nderi ona kanitha nĩ agiririo kanitha nĩ Ngai ndiona ta agiririo kanitha nake mũgiria kũruta wĩra nĩkĩ atamũgiririe kũrĩa ito ndũngĩkĩgirio kũruta wĩra ũgĩcoka Mbũrĩke baba aragia kũgirio kũrĩa ndona Ngai amũgiria wĩra. Haya we ũroka kana we ũragũra mũgũnda na nĩ ũbataire safe box nĩ wega title deed yaku ĩkorwo ĩ safe-inĩ na mũhunjia nĩ safe box by the way nĩ ũkũririkana ngĩkũrehera nĩ makĩrĩ ndakũreheire na nĩ wega njuge nĩ kũgũra agũrire by the way na no arĩ mũndũ gũceta nĩ ngũka gũgũcetera nĩ ngũka gũgũcetera na nĩ wega by the way safe ĩno ũhote kũmĩhũthĩra tondũ he mwendia ũmwe wa mĩgũnda wĩrĩga kũndanga mũno akĩhũrĩra Saturday na bamĩrĩ handũ ati ena taito thĩinĩ ya mũndũ ũrathiĩ na ndege ya ũtukũ ya diaspora ndĩmũteithie na kanyamũ gaka kanja tondũ ngwĩci mahiga make nĩ mathirĩte nona gaka kanja gekĩragwo mahiga ka power digital okie na hũcĩbu nginya hakoĩra-inĩ ũtukũ Sunday ũtukũ tũkĩmũhingũrĩra agĩcoka agĩkĩinũka rĩu koguo maũndũ macio nĩ ngĩona ngĩte na rĩu koguo nĩ wega save ĩno ũhote kũmĩhũthĩra na kwĩna mĩigana tofauti kwĩna 60 kgs 70 kgs 80 kgs mathogora nĩ tofauti na nĩ twĩkaga delivery no nĩ tũrĩhagia delivery tondũ safe ĩno ndũngĩkuua na ngari o yothe nĩ nditũ koguo na ndĩmwĩre o ũrĩa safe ĩ nditũ noguo ĩ secure safe ĩno nĩ waterproof fireproof ndĩngĩingĩra mbĩa
I mean mũndũ angĩhota kũ-interfere nayo tondũ wĩna digital lock. Koguo nĩ wega ũka inbox thaa ici 0798 008 008 0798 008 008 ũka inbox gũtarĩria ũhoro wayo ona no niĩ ngakũrehera. Yes. Gladys Maina nĩ arehire bujo gũkaruga waga kũruta wĩra ona kũrĩa ndũkarĩ. Ngwĩciria kamũhari kau ndirĩga gũkona no Musimuri kwanza twakorire ana kirikaniro giake. Producer nĩ tũirie video twa Musimuri ndika producer nĩ okite hindi ya Musimuri. Aimire na akĩtũtigana Reverend agĩcomoka agĩthiĩ na thĩinĩ kũgĩra Bible yake. Agari gũtũthomera rĩ Reverend nake no. Ai Musimuri akĩona Bible yake tĩra ruta wĩra reke rĩu atũfacane mũndũ kwa mũndũ. Ai no you are the same day aliambiwa asiende job, the same day hata church. Wewe Farodhi kukura ndio aliambiwa aitishaga kichenya amejisikia kukura. Watu wangu atarakora hivi. No mene muthuri uyu uri. Hena producer mwa wahoeirwo. Producer yuko. Na kuma hoerwo ri wira wake no kuriganirwo ni indo cia wira. Ni uma agathie maridi akarika na guide drone. Na aso akahenania. Akahenania akamenya ha ni ndigire drone Google memory card ya ruta wira. Wira no woride memory card ni corrupted. No le kuma mahoya macio ahoerwo. Ndio kidaraja juwe. Ni akenya marathi matu kalika na ya drone thika. Kera dereva hura yutani. Nyamu tutingetiga. Na ringi kariganira biu. Kai mwana. Nwanyita. Riu kuma horo ucio Rose Nduge ni turabatara kurora muno. Kwanja hindi twaingatirwo. Ria mwisho wake ni kuingatwo twaingatirwo. Tori wene ndeni mmekataa mambo ya Mungu. Nyinya Producer dika ni tuire video kau. Ndangĩkwana no ndamenya ke handũ YouTube. Twerirwo sisi tumekataa maneno ya Mungu. Ndari athikwa githikirwo ri. Hajawahi zikwa bado yuko mochari na in fact hindi Kenyatta iranirira ni guthika mĩĩrĩ yo ndika ni athikirwo. Maugite ni maheana thikũ cigana. Na niĩ Rose Nduge to ni ndonire mwanake ũcio wanyu. Ndathire ngĩrutirwo mwĩrĩ ũcio na ngĩwona. Niĩ ndiakorire na nyama. Mundu wa gutha mwaka na ni wamenya tũraria ũhoro wa 2022 December 10. Mundu wa kuira 2022 December 10 na 2024 June. Miaka turorete 2 years. Actually tutigetie mĩeri ĩna mĩeri kĩrĩa mĩeri 3 tukinye miaka 2. Mugethakia Musimuri ndakĩrĩ itherũ. Oigire mtoto wangu hajakufa. Na kama mnajaribu kuniambia amekufa juu naona mmetumwa mniambia amekufa. Basi mgoje. Mungu atamfufua. Yani aliwaambia mmetuma mkuje mwambie mtoto wangu. Kama mnajaribu kuinsist amekufa, itabidi mgoje basi Mungu atamfufua. Tuwale gaviyo aturi mmekataa maneno ya Mungu. Basi nendeni. Nendeni. Rekera vile tageretie kuhoya gathioma. Musimuri oragia uririkia ri guthioma. Turugwiciria riu amya mutu ucio ndungimuhoera no mari no hoire na thiomi ndakaigua maundu maria arauga. Reke ngwire ikiri kiugo igire amubecirio we. Agani ni ndu icio kugaga. Ngwiciria igwa raini ciake ni cia thogothanio. We. Nigireke ngwire. Kwahanaga ugwati no Ngai no mwihokeku na nĩ njiguagira mutumia ũcio kana mamu wa mũndũ gwĩtwo Rose Nduge tha nĩ tondũ ndarĩ na wĩki nĩ kama kũmwĩrama Rose Nduge nĩ etĩkĩrĩte by the way mũndũ gwĩtwo Blessed K. Rose Nduge maũndũ marĩa onete nĩ maiganu ũcio na ti ũndũ ũngĩmũhahũra marĩa onete nĩ maiganu ĩgo buragira thamaki Ngai akauga ikio kĩo Rose Nduge maũndũ marĩa onete nĩgetha athiĩ gaf ni maiganu. In fact yo na herugano tware turekereri twikite na Rose Nduge uyu na Skype tucoka tukiuga twambe tutigane na ruo. But it's such a painful thing, but no warora rohore uri kundu kuu ri ni familia. It is a familiar spirit.
nake guka flyover ndage gutumira scripture arauga ndwirega kumithoma if not work do not eat guka flyover athondekaga mbarathi kuria kundu etwo Dubai. Anyway, rĩu andũ akai nĩ maramenya concert yatigire tũtigĩtie broti ithatũ. Yatigĩtie broti less than actually ti ithatũ tũramerire nĩ less than 3. Could be 3, 2 or 1. Wow. Koguo niĩ ndiramenya hasa tũkinyĩte ha but kaba ngwĩre mũndũ witũ hũre thimũ akorwo nĩ ũrendaga concert. Tondũ by next week kwĩciria tũkorwo tũkiuga kwa heri. In fact next week tũkorwo tũkiuga kwa heri. Koguo aikorwo nĩ ũrendaga biũ wĩ hau na nĩ ũrendaga broti Eden Estate concert. Na baruthi uririkane president witu ararĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo South Korea na ndonire nĩ araririe cia concert. In fact ararĩ kũhangĩra concert. Ona nĩ aranengerio mĩcara. Ararĩ kũhangĩra in fact ona ndĩratũmire Mr. Maina. Ararĩ kũhangĩra concert. Niĩ kĩrĩ handũ ndakĩmũtũmĩire ndĩramwĩra atĩrĩrĩ. President William Samoei Ruto secures major development and tech financing in Korea. Of great interest to tech is $238 billion. Icio nĩcio araheirwo. Towards the digital media city concert. The idea is modeled at Liga, the vision that created Sangam Digital Media City in Seoul. When you have a minute, read about this city. Once complete, the digital city will have world-class film and music production studios, labs for digital technologies. Koguo ri maundu maria tuonaga ma animation na gaming to ni mothe ici mekwo na cinema ri na maundu magi photography, animation and everything megukorwo ku. Ta imagine president yathite kuhangira concert. Imagine ndathire UK na kura Mr Bean ma actagira ri na dio kana ngwiro ni a fresh ya bridge ona nginya rĩtwa rĩracenjirie na andũ heko ndirathire that estate kana that city niko Mr Bean marktagira movie ciothe it is a place you can enjoy so kuigua indo ciothe gũkũ Kenya ni kuiro kana concert city it is a great place. Nuku akorwo ni urendaga kindu Eden Estate concert mundu witu tondu kiumia giki ndona tari gutiriha turatiriha wi kuigua twari uhoro wa less than 3 turakuria ni itha ithatu igiri kana kimwe na ndoe kuma hau tukinyetia so akorwo ni urendaga Eden Estate concert ukorwo wi dikane maramenya project iyo ri ndimuoni project hiyo hana uguo ino ni concert city ino ni Eden Estate inyitanite uguo haha gatagati hena bara na rugiri koguo rugiri ro rwa city ni rukeherio yarikia gwakwo ye rweherio ri yothe guteka one city koguo gakorwo wi thiini wa city wona rugiri ro rweherio to gutire city irigagirwo irigitwo nigetha yakwa koguo nyite ciugo ciakwa akorwo ni urenda and let me tell you gaka niko gatiri karia mundu endagia gaka furati ni undu wa value iria igwika ati thiini wa project ino o ni mugundo kuongerera value Adam Lesho atiriri no mya akajedo ne gitengera akajedo ndungigura plot imwe umara hingire kuraga one plot haya ndungigura gitengera one in fact hau niho turorete no ungene kuraga mugunda gitengera forget about one plot andũ arĩa mena one plot nĩ market ni arĩa taũni iria iratinangĩtio no kĩndũ gĩtaratinangĩtio sheria no na konza ũguo nĩguo kũrathiĩ very soon koguo tiga arĩa matinangĩtie na nĩ ũndũ waiguithanĩirio nĩ andũ megwĩtwo Makueni, Machakos na Kajiado koguo akorwo nĩ ũrendaga gatĩri mũndũ witũ akorwo nĩ ũrendaga please heka Eden Estate iguthira umiroreire uka inbox yakwa nguikeria mafu toshire deposit no 300,000 na mugunda uro ima 2 million cash 2.1 million installment deposit of 300,000 icio ingiurehe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mundu wa cash ni ciringi 300,000 mundu wa cash uraigira deposit ya 300 and of course within 3 months ukororeketie kuriha 2 million Kenya shillings bas na tukire mwana wa ithe witũ gwĩtwo Naomi Gathia wa kũrĩa Germany tukimwĩra pole sana ni atigirwo ni muthuri wake
maratigania na muthuri wake kuria Germany wega muthuri wake aroka guku no athi kuria Naivasha anyitwo ni heart attack washroom Naivasha and he died. Naomi aragiuka na aragicoka ira what na migathia aragicoka Germany ni ruo gutigwo ni na arokite kurora 1 2 3 sure na mia mundu murwaru mundu ni akao na 50-50 negwa na ru oyo arari watch manga watch mangaragira watch muro so na migathia we are very sorry we ya thina mbere kumireria ngoro yaku negwa gutigwo wi muthuri ni muthuri uyu mwiritu munini ti undu muhuthu sure ti undu muhuthu ko Ngai athina mbere gukumireria na gwika maundu mega na motugi na kuhotanire good so ako ni kwenda mafu uke inbox yako 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 na ukimenye Eden Estate ni kumiugira turamiugira horo akoro ni uramenya fiu ni urendaga na hari kindu kirakugirireria ngora inbox itha ici no ko wina wendi no he kindu kirakugirireria taringi ukorwo wina 200,000 na deposit ni 300,000 na ni urarigwo barothi ni ukuoya meri icio ingi uhe wiki akoro ni uramenya urendaga Eden Estate Konza na he kindu kirakugirireria ngora inbox itha ici ni ndikwenda urwo ni Eden ititotigetie less than 3 could be 3 could be 2 could be 1 sawa uga inbox twaranirie nigetha wigwatire handu hau na ndikwenda koiga ati no ni ndikenda unjire ngwenderia hakwa to be sincere ni ndina broti na tuku Edeni no ndikwenda ukanjira ngwenderia hakwa ukite gwe guthiru Mr. James najua ni urerorera please angalia hapo ana gaither Madam Mary wa Korea Case Police Station ndagithega muno yeah yes ro murathima na mwikage maundu mega kuria andu marenda ubatithio wa mai maingi ni batithagiria andu rui uguo kiuka gwitu kanitha-ini ngubatithie ingikubatithiria swimming pool ndoraga andu rui baruthi na tikwenda right ati kwirwo kuma mugambo matu-ini ni kiugo ndathomire na ngaigua witikio baruthi ndungima swimming pool Saturday ngucokia gukubatithiria Sunday ni mwenjoyo do understand the power ya ubatizo tu hauta understand nguvu za ubatizo juzi nilikuwa nimeenda kubatizana pale Roiro na Ngai areka maundu aingi maraihurio na angi marohoro kumaini na Ngai cokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake no tugi wa ritwa rĩake all right yeah so thank you so much ugie na mahinda mega thengio ni gutwirorera thengio ni gututhikiriria na thengio ni guikara hamwe na ithui asante sana muthenya wa rucio ni deliverance service yamba githaa cigana twambagia ni ngoragwo kanitha-ini thaa 1 kamiri ngauma thaa 7 cia utuku okay nikira thaa 1 ngauma thaa 7 cia utuku Friday tunawekesha Ngai witu akurathime na tuli mahoya ma pray and fasting koguo don't miss na tukarikia na muthenya wa Sunday na nije Ngai ni agacokeria andu ake kindu gitagwo dominion kindu territory kana maundu maria wakoragwo namo nigetha Ngai witu ye na njira iguru ria muturire wako na ndirikania ondu uria Mamteresia wa irimu araugire tuhoere muno ciana iria cike Sima University I can assume digasimu that prophecy ararutire na ni hindi ra circulate tuhoere muno ciana iria Sima boarding school na sana ciana cia iritu na ngwiciria andu arĩa ka deliverance service na arĩa mena ciari acio ni maramenya maundu marĩa marathi na mbere oro wa gayism oro wa lesbianism oro wa being initiated na to megathe tu maraheo to hana crescent naona kama gathe kau gaikarite uguo mwana wako riki wekira kamugathe kau ngingo muturira wake ukahitana no gathukana na rirari ritana ria awa Mamteresia wa irimu na arakona kihemo na rauga tuombe sana hata kama huna watu mtoto shule remember watoto ambao wako boarding na Ngai witu ndagoke kurathima na gwika maundu mega Ngai witu akurathime uyu wa bata muno Ngai atongie ngoro yaku. All right, so thank you so much. God bless you. Mugia na mahinda mega. Gutigira ndumiriri cia wonjoria. Bye bye. God bless you. Hihi
hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Buroti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ? Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi, tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya, kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah, nĩyo Konza International Techno City. Baliland Realtors Limited aya nĩo marakũrehera Eden Estate Konza, ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash ũrĩhe na mĩeri 3, nayo installment nĩ 2.1 million ũrĩhe na mĩeri 6. Deposit nĩ ciringi 300,000. Ũkawigithie tũthondeke mbeca nyingĩ hamwe. Nacio taito ciĩ metha igũrũ. Aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Mr. Maina kũgerera 0720 203 721. Baliland Realtors Limited, taito no nginya.